kwa Muthingi TV ngogeithie na ngunyite ogeni uko ni kwa Muthingi TV muthenya ni wa Friday tariki ni 15 anatarikana hii na mweri ni wa December mwaka ni wa 2022 ugo ni kugate wona ni twakinya ukamenya turathie kuria iharo-ine ngoro ngikumenyithia uria ciana cia atumia ciraikorwo ikigarika kiumia kiu ninge ngoro ngikumenyithia ngarangano iria cirakana hihi ngarangano iria igitanyitwo ukorwo igithakwo kiumia giki kana weekend ino tondu maundu ti mahuthu kuria iharo-ine na kaihuri-ine ka METAMETA niguharirie maundu maingi kuona ati muthenya wa Monday nigo ikorwo na kindu gigutwo Jamhuri Day na haria mutongori wa bũrũri guku mundu gwitwo William Ruto aikorwo akiuga ati ni makorwo makiheana kigina ya gukorwo makigira mashinani ni undu wa gukorwo makihura kana makihura njeki imwana iria cikire athi wa miaka 19 ni gukorwo magikoria taranda ya mubira na haria cokire gukumia mundu gwitwo Ababu na Mwamba ni undu wake gukorwo agikira thibidi ya gukorwo ninge agikorwo akirewirira uhoro wigie ngarangano guku bũrũri-ini ninge mundu gwitwo Ababu na Mwamba aneugite ati haro ya kurwa na ndawa cia kuongerera hinya ndirari thire kuona ati ni arakorirwo agitandikia mohoro arakorwo akimera ati we ne gukorwo akirwa na ndawa ici kaimana nigetha riri wa mbeteka cia mahenya guku bũrũri-ini ikorwo ninge igithie na mbere gukorwo twithie na mbere gukorwo tukiriruka ngarangano-ini ici ninge neguharirie uhoro wigie Maxine Wahome one nyarari uria uikaine ni undu wa kana hi ni undu wa ngarangano cia safari rari guku bũrũri-ini na kuria mundu gwitwo Maxine Wahome araikorirwo etoro kuri igoti-ini ni undu wa kwirwo ati ndai na ngahiha na mwendwa wake uria kwa ihinda riri mukana hi family yake ikiuga akirio thibitari-ini kuona ati ni agurarire thutha wake gukorwo na ngucanio na mundu ugwitwo Maxine Wahome ninge ngire na indo cigwitwo S-Jack Awards kana Sports Journalist Awards kana hi ni ngaranga ni biti kana hi ni ngoga iria ikoragwo ikiheanwo ni andiki a mohoro haria makoragwo magituga andu aria othe maikoragwo magika wega bitika-ini ici ninge neguhaririria ciege Cape Town Rugby urikana timu ya Kenya ni raikorirwo kana hihi ni raikorirwo igithaka kuria mwena wa South Africa na kuria timu ya Kenya ndinaikorwo igika wega ona thengia wa guthie Dubai na mathina maingi bũrũri-ini wa South Africa matinaikorwo magika wega ninge ngire na ngarangano ciege Kenya Premier League ndina ngarangano cia NSL ndina ngarangano cia World Cup ninge ndina ngarangano cia basketball 3x3 iria acigo gwikona hihi iria ikorwo ikihanika kuria mwena wa Ngareria Mall guku ni mwena wa Lang'ata Road na tukirika kiondo-ini gitu kia mohoro ni ati ngarangano kana hihi mutongoria wa bũrũri William Ruto na ikorwo akiuga ati na ukorwo akihura imwa kana ni ukorwo akihura njeki imwana iria cikire thi wa miaka 19 kuria mashindani kana county ciothe 47 niguo gukuria taranda amu ni turakorwo tukihoka ati tugakorwo tugithie ngarangano-ini cia mwaka wa 2030 uguo ni kuga ati Vision 2030 mutongoria wa bũrũri na ukorwo akiona ni tugukorwo tukiingira ngarangano-ini cia World Cup tukorwo tukiamukira report iyo makiria muthe wa Jamhuri ako ni undu wa werutaniria wake gukorwo akiarokia ministry ya mathako thutha wa bũrũri wa Kenya ukona kahinda koru guoka ni mithako mamwe wa mathina maria bũrũri wa Kenya watunganire namo ni kiama kirugamagira kagithi yothe gia FIFA kurugamia mbeteka ciothe cia kagi na kuria maugire ati thirikari ni ingirira wira wa kiama gia Football Kenya Federation kiria kiarugamirirwo ni Nick Mwendwa na kuria uria wari minister Hidi Amina Mohamed augire wabici ino ni gumeirwo ni ungumania. President William Ruto augire thirikari yake ni iratambura mathako na kuria augire ari na witikia ati mathako no mahote kwandika mamilioni ma a Kenya muno mbeu njithi niguo guteithiriria hari ukuria wa economy guku bũrũri-ini. Oho Ruto niongereire kuga ati ni macoketie kagina murumo munene oho ni maragitira gitio kia mahenya na kweheria kaimana uthiriri wa ongereri wa hinya mwiri-ini kuhuthira ndawa iritumite ahanyuki aingi gukorwo makihemuka na wa guteng'era ari ta njira ya kuhura njeki mathako guku bũrũri-ini. Mutongoria wa bũrũri ni augire ni maguthundura mbeteka cia mbeu njithi aria mari thi wa miaka 19 county ciothe 47 kuria maramite talanta hela ari itemi
rĩa gũkũria taranda na meharĩria magũthaka mbĩtĩka cia World Cup mwaka wa 2030 rita rĩa mbere rungu rwa team ya Harambee Stars. Na nĩguo gũkorwo na wonania wa mbĩtĩka ici nĩ kwagĩire na ihenya rĩa relay rĩa mita 100 harĩ andũ ana rĩrĩa rĩahanyũkirwo nĩ athekania kana nĩo content creators au bũrũri-inĩ. Amwe wa arĩa manyitire itemi ihenya-inĩ rĩrĩ nĩ ta Timothy Kimani kana nĩwe wĩkaine ta Njugush, Jackie Vicky kana ũrĩa wĩkaine ta Awinja, Lawrence Macharia kana ũrĩa wĩkaine ta Terence Creative, Kennedy Odhiambo kana ũrĩa wĩkaine ta Crazy Kena, Herman Kago kana ũrĩa wĩkaine ta Professor Hamo, Francis Munyau na ũrĩa wĩkaine ta MC Tricky na Mungai Eve, mũthaki wa TikTok Aziada, mũhanyũki wĩgumo gũkũ bũrũri-inĩ wa ihenya rĩa mita 100 Ferdinand Omanyala onake arĩ ũmwe wa arĩa makorirwo makĩhanyũka. My administration recognizes sports and the arts as a major industry that can employ millions of our youth and help grow our economy. This is why we have moved with speed to get our football back, to protect Kenya's proud athletes' pedigree from doping, and to streamline collection and distribution of royalties from our artists. Through the revolutionary Talanta Hela plan, we will rebuild and monetize our sports and creative industry. As part of this plan, I will champion a grassroots football development program that will see national government work with county governments to invest heavily in youth football. Arrangements are at an first stage to launch a bottom-up football tournament to be contested by under-19 teams from all 47 counties. We will work with our county governors for each county to build a team right from the ward level. This is the first step in our Football Vision 2030, where we will target our Harambee Stars to play at the 2030 World Cup and Kenya to host the 2027 Africa Cup of Nations. Together, let us build Kenyan football from the grassroots of our villages to the grand stage of the World Cup. I suggest to the ministry that the finals of these inter-county teams should be held on Jamhuri Day every year so that we can celebrate the teams from across Kenya. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, njĩtĩkaga Wambui wa Njau. Bũrũri-inĩ mũndũ gwĩtwo Ababu na Mwamba kana nĩwe minister wa mathako augĩte ndatigĩte gũkorwo akĩrũa na haro ya gũkorwo kana hihi ateng'eri makorwo magĩtũmĩra ndawa cia kuongerera hinya mwĩrĩ-inĩ harĩa augĩte ũhoro wĩgiĩ doping kana ũhoro ũyũ wa kuongerera kana wa kũhũthĩra ndawa cia kuongerera hinya ndũgũkorwo wĩ ũndũ mũhũthũ kuona atĩ nĩ magũkorwo makĩritũhĩria andũ arĩa magũkorwo makĩenderia ahanyũki aitũ ndawa. Na kũrĩa ningĩ mũndũ gwĩtwo Ababu na Mwamba augĩte ũhoro wĩgiĩ kuongerera ndawa nĩ ũnyũrũrĩtie bũrũri wa Kenya kuona atĩ ahanyũki aingĩ nĩ makoretwo magĩkanjĩrwo kana hihi nĩ magĩkoretwo makĩeherio ngarangano-inĩ ici cia gũteng'era. We have the will, we have the desire, we have the determination, and we are confident of winning this war. It is on that basis of a convincing agenda by government that Kenya was spared a ban, a looming ban by World Athletics. You listened to His Excellency the President in his Jamhuri Day address, and he did mention that government has prioritized this anti-doping effort. Today we are discussing, and I want to thank the Cabinet Secretary and the Principal Secretary for having had time to come and discuss with us and see the way forward, because it's not something that can be done by one institution. We need all the effort, the government effort, the Athletics Kenya, ADAC, and everybody's effort, so that we look at what we need to do, how do we want to do it, so that it's a fight that is understood by everybody.
Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ ateng'eri nĩ magũkorwo magifuata mawatho maria Ababu na Mwamba araikorwo akineana kuona atĩ nĩ mawatho maũkorwo makiramata ndumirikana hihi makuramata mithako gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere kana nĩ riboti ya kĩeha ĩgiĩ mũirĩtu kana nyarari ũgwĩtwo Maxine Wahome ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ akĩrĩ nyũmba-inĩ cia kana hihi akoretwo akĩhũra nyũmba-inĩ cia mohoro na ndũndũ wa ndũmĩrĩri njega, ndũndũ wa ndũmĩrĩri njũru ĩgiĩ we gũkorwo akĩguraria mwendwa wake ũrĩa no mũtwarithia wa ngari cia safari rally. Maxine aragĩkorirwo agĩtwarwo igoti-inĩ na harĩ ararekereirio na bail ya ciringi 100,000 kũrĩa aragĩkorirwo akĩrwo atĩ ndagũkorwo agĩtuĩrwo nginya ũthuthuria ũkorwo ũkĩrĩka tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo makĩria. Igoti rimwe mwena wa Nairobi nĩ rĩrareganire na ihoya rĩa kuohwo kwa mũtwarithia wa ngari cia safari rally Maxine Muringo Wahome nginya thikũ 14 cia ũthuthuria cinĩkĩrĩre. Was presented before this court via a miscellaneous application dated 13th of December 2022. The application sought the pre-trial detention of the the respondent by the applicant for 14 days to allow the applicant through PC Stephen Kibui and any other investigator complete investigations on a case of grievous harm contrary to section 234 of the Penal Code. Nĩ cira wambĩkĩtwo wĩgiĩ mũtwarithia ũyũ kũguraria mwendwa wake haro-inĩ cia kĩmũciĩ. According to the affidavit, the respondent was arrested in relation to a reported assault case where the respondent is suspected to have assaulted her boyfriend Asad Khan on 12th of December 2022 at Preston Court, Kilimani. Mũcirithania wa igoti rĩrĩ Bernard Oshoi agĩtua itua rĩake augĩte borithi matinahota kũneana ũira mũiganu wa kuga atĩ Maxine agĩrĩirwo gũtigĩrwo na arauga nĩ akoretwo akĩnyitanĩra na borithi kuma rĩrĩa anyitirwo nginya ihinda rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. When I look at the 10 reasons given at paragraph 10 of the supporting affidavit, I find that none of the said grounds is a compelling reason to warrant pre-trial detention, as all the aspects mentioned can be covered while the suspect is out on bond. Oshoi oho nĩ athanĩte watho ũrũmĩrĩrwo ũrĩa ũkoragwo ũgĩtuĩra mwĩkũĩrwo na ũguo kuga Maxine arĩ na kĩhoto gĩa kũheo bail na ũguo Maxine ararekio na bodi ya ciringi 400,000 na bail ya 100,000. Article 49 of the Constitution provides for rights of an arrested person. Upon an arrest, the person may be charged, detained, or released on bond. Inasmuch as the state has a right to investigate offences and use all necessary mechanisms at its disposal, the need to protect the rights of suspects. Maxine ararĩ ndũgũ-inĩ ya kĩwendo na mũtwarithia wa ngari oro ici cia safari rally Asad Khan, na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ mũrũ wa nyina yugĩte Khan arĩ thibitarĩ ICU mwena wa Avenue County ya Nairobi, na thogothogo ĩno yambĩrĩirie thutha wa Maxine kũinũka kuma handũ athiĩte gwĩkenia. Maxine ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 26 haingĩrire ciongo-inĩ cia mohoro mwaka ũmwe mũhetũku thutha wake kwambia mbĩtĩka cia safari rally, na mwaka-inĩ ũyũ mweri wa gatandatũ agĩtuĩka mũtwarithia wa mbere wa ngari cia safari rally mũirĩtu kũhotana ngaragano cia World Rally Championship. Maxine nĩ atugirwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi 1,000,000 hamwe na mũruna wake Mũrage Waigwa thutha wa gũtwarithia mathaa 5 na ndagĩka 20. Mamwe wa marĩa Maxine ahotete kũhingia mũtũrĩre-inĩ wake nĩ hamwe na 2014 Motorsports Personality of the Year na akĩiyũkia ngoga namba 3 ya mwaka wa 2016 ya nyarari gĩtarũ kĩa Afrika. Handũ-inĩ ha Muthingi TV metameta cia mathako rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Nĩ kĩeha mũno kuona mũirĩtu mũnini wa mĩaka 26 gũkorwo akĩũrĩrwo nĩ career yake ya motorsport, kuona atĩ na ĩkoretwo agĩũka wega kana hihi nĩ aragĩkorirwo agĩka mbĩtĩka-inĩ wega
Ningi no ke hakuona ati ni kana hi bururi wa Kenya ni gukorwo kiurirwo ni maundu maingi megie mundu gwitwo magazine kuona ati kwa hinda riri no ginya ambe athie na mbere na cira wake nigetha aikorwo agitwirwo kana hihi mundu gwitwo kan ni gukorwo agimuthitanga rege kana hi mundu gwitwo magazine ni gukorwo agithie kana ni gukorwo akirekererio kana ni gukorwo akirekererio kaimana tondu ni icio ni ngucanio cia kimucie iria citagikorwo kana hihi iria citagireire tugithie na mbere tuingire uhoro wigie utugani na haria kiama kia SJAK kana nikio kiama kia andiki a mohoro a mathako itagwo Sports Journalists Association of Kenya maraikorwo magituga nyabara wa timu ya Nyarari ya Kenya Lionesses mundu gwitwo Mwanja na undu wake gukorwo agitongoria timu ya bururi wa Kenya wega kuona ati timu ya Kenya Lionesses ni makoretwo na kahinda gathaka tukorwo tukiamukira ripoti iyo igi mundu gwitwo Mwanja agitigwo ni SuperSport na andu magwitwo SJAK. Nyafara wa timu ya rugby mwena wa Nyarari ni uratugirwo ta nyafara mwega ni kiama kia SJAK na Star Times mweri-ini wa November. This is an award that we launched last month, and for the next 1 year we will be having a partnership with the Sports Journalists Association of Kenya to recognize excellence among the coach of the national and club teams. This is an initiative aimed at motivating coaches to do better, because what we have had before is an initiative aimed at recognizing players, but we realize that without now the excellence of the player, there is a role that is a significant role that is played by the coaches. Mwanja na uria nowe muteithiriria wa nyabara wa kirabu gia KCB atongoria timu ya bururi kuhura Uganda na point 23 na timu ya bururi wa Zambia na point 36 magitire na point 17 ni gukwambatirio ginya ikiro-ini gia pool A gitaro-ini kia Africa. Mwanja augite itanya riake ni gukorwo akihituka mbitika cia mubira wa gonya ikereka-ini ria World Cup mwaka-ini wa 2025. I thank God for this, because I know there are many other worthy coaches who probably fell short, but I appreciate that. It's a good gesture, because it motivates a lot, knowing we've been here on the field with the girls. They've been winning awards. We've been rained on. We've been burnt by the sun. We've been fighting with the girls. We have shed tears. We've gone through a lot with the girls, through thick and thin, and we've been tighter and stronger for the experience. Ona thegia wake gutugwo ta nyabara wa mweri ucio neratugirwo kimanjika kia besha vari shiringi 100 na TV ya inji 55 ya kambuni ya Star Times. Gakodirikania ati kandi kambuni ya Star Times SuperSport ni gukorwo mundu akwenda mathako eciragia tu SuperSport tontura ikorwo tugitanya SuperSport magukorwo ningi maiturehera ngarangano cia World Cup kuona ati uhoro wigie World Cup rakinya mwisho muthe wa Sunday tugithie na mbere muhotani wa maita mere ihenya-ini ria World Cross Country kuma guku bururi-ini Jeffrey Cameron ni kana hihi ni racothereria kuhotana rita ria gatatu mwaka ukite bitika iria acihaririirio mwena wa Bathurst ni guku ni bururi-ini wa Australia. Cameron arekirie ari wa gatandatu bitika-ini cia magerio cia kilomita 10 mwena wa njera-ini ya Ruiru guku bururi-ini bitika iria ciahanekire mwena wa bururi-ini wa Denmark mwaka-ini wa 2020 kana hihi mwaka-ini wa 2019 Cameron ahotanire ngoga ya bronze. Na mwena wa Garelia guku ni mwena wa Lang'ata kaunti-ini ya Nairobi na kuria bitika cia basketball ciahanekire mwena wa Garelia kuria team citiganete ciakorwo cikimukana hihi team iria ciakorwo ikihotana ciinokirie kimanjika gia ciringi 200,000 na kimuthaki uria wahotanire kudunk kana hihi muthako wigie basketball 3x3 aikorwo agitugo kimanjika gia ciringi 20,000 haria Victor Mwaka niwe waikorirwo akihotana mbeca icio thutha wake kuona
kuonania monania make muhotani wa betika ici cia 3x3 akorwo ningi agithie kuria mwena wa Mombasa nigetha gukorwo akinyitanira na team cia kuu. Ginya tariki 21 ni gukorwo na betika gitaro-ini kia Africa ya irathiro akuria team igathii igithie mwena wa kana bururi-ini wa Uganda. Team iri igaikorwo kana universities, team cia universities iri igaikorwo ikinyita itemi ngaragano-ini ici ni team ya Strathmore, kuna team ya KU, kuna team ya Technical University of Kenya kana niyo itagwo TUK, kuna Multimedia University na kuna Machakos University, na kuria team ya Strathmore maikorwo muno makinyita kana hi maikorwo magithaka muno ngaragano cia handball na rugby, na KU magaikorwo magithaka betika ciothe. Mbĩtĩka cia handball ikereka-inĩ rĩa 40 mwena-inĩ wa Afrika ya irathĩro na ya gatagatĩ nĩ ciahũrĩirwo cabi mwena wa taũni ya Zanzibar kĩharo-inĩ kĩa Nyuki, harĩa kĩagucĩrĩirie timu ngũrani kuma honge-inĩ cia EAC, kũrĩa mabũrũri mamwe marĩ kuo nĩ ta Kenya, Rwanda, Tanzania na Zanzibar. Timu iria ciranyitĩrĩire Kenya mbĩtĩka-inĩ ici mwena wa arũme nĩ NCPB arĩa marĩ na aruna ao mwena-inĩ wa Nyarari. Timu ingĩ iria ciarĩ kuo nĩ timu ya Nairobi Water Queens. Kuma bũrũri wa Burundi, timu iria ciarĩ kuo nĩ SOS mwena wa Nyarari na arũme. Zanzibar marĩ na Nyuki, Ngome na Jeshi la Kujenga Taifa. Mbĩtĩka ici ciambĩrĩirie tarĩki 5 na cikĩrĩkia tarĩki 10, harĩa muoroto warĩ gũcaria nũ ũgũkorwo agĩkua gĩkombe kĩa ũhotani. Mbĩtĩka ici ciainĩkĩrĩire maũndũ magĩikara gĩthemba gĩkĩ mwena wa arũme. Timu ya Joge muhera iyo ni kana hihi ni ngaragano igi handball iria gukoretwo ndaikorwo gigikwira ni ngaragano iria cigitanyitwo gukorwo cikiambia tariki 17 nginya tariki 21, na tugicokereria kana hihi gigutwara riboti-ini iyo igi handball. Team cia Kenya mwena wa arume na mwena wa Nyarari ni marakorirwo magika wega kuria bururi-ini wa Tanzania, kuria maraikorirwo makiyukia uhotani. Ici ni mbĩtĩka-inĩ cia handball, tukorwo tukiamukira riboti iyo makiria. Mbĩtĩka cia handball ikereka-inĩ rĩa 40 mwena-inĩ wa Afrika ya irathĩro na ya gatagatĩ nĩ ciahũrĩirwo cabi mwena wa taũni ya Zanzibar kĩharo-inĩ kĩa Nyuki, harĩa kĩagucĩrĩirie timu ngũrani kuma honge-inĩ cia EAC, kũrĩa mabũrũri mamwe marĩ kuo nĩ ta Kenya, Rwanda, Tanzania na Zanzibar. Timu iria ciranyitĩrĩire Kenya mbĩtĩka-inĩ ici mwena wa arũme nĩ NCPB arĩa marĩ na aruna ao mwena-inĩ wa Nyarari. Timu ingĩ iria ciarĩ kuo nĩ timu ya Nairobi Water Queens. Kuma bũrũri wa Burundi, timu iria ciarĩ kuo nĩ SOS mwena wa Nyarari na arũme. Zanzibar marĩ na Nyuki, Ngome na Jeshi la Kujenga Taifa. Mbĩtĩka ici ciambĩrĩirie tarĩki 5 na cikĩrĩkia tarĩki 10, harĩa muoroto warĩ gũcaria nũ ũgũkorwo agĩkua gĩkombe kĩa ũhotani. Mbĩtĩka ici ciainĩkĩrĩire maũndũ magĩikara gĩthemba gĩkĩ mwena wa arũme. Timu ya NCPB nĩo maratongoririe na points 8, marafuatwo nĩ Ngome na points 6, JKT marĩ namba 3 na points 3, SOS namba 4 na points 1, na Onyuki marahinga. Mwena wa Nyarari, timu ya Nairobi Waters kuma Kenya maratongoririe na points 8, NCPB mararikia na namba 2 na points 3 iranyitirwo nĩ JKT na points 4, namba 5 irakuo nĩ Ngome na Sisters mararikia marĩ a mũico. Timu cia Kenya mwena wa arũme na Nyarari maronanirie ũmenyo wao mbĩtĩka-inĩ ici na kũrirũkia bendera ya Kenya na kuonania atĩ mbĩtĩka cia handball irĩ na mũthingi mũrũmu. Mbĩtĩka cia gũkũ bũrũri-inĩ iria cirarũgamirio nĩ kĩama gĩa Kenya Handball Federation nĩ cigũcokereria mwaka ũkĩte muoroto arĩ gũthiĩ na mbere gũthima na hinya na kũhĩtahĩtanĩra gĩkombe kĩa ngaragano ici. Handũ-inĩ ha metameta cia mathako Muthingi TV, rĩakwa nĩ Captain Mwangi wa Mũrugi. Agoko kwa Muthingi TV tukira timu ya Nairobi Waters na timu ya NCPB kongole sana. Kunate federa ya Kenya no irariruka handu mbĩtĩka-inĩ ciothe, ona twakorwo tukĩgũmĩrwo nĩ mathĩna marĩa tũkoretwo namo ngaragano-inĩ iria cirakorwo cigĩthiĩ na mbere. Na ngũririkanio rĩngĩ team cia university kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ igakorwo igĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Uganda, kũrĩa ngaragano cigakorwo kana itanyĩtwo gũkorwo cikiambio tarĩki 17 nginya tarĩki 21 kũrĩa nĩ bũrũri-inĩ wa Uganda. Na team iria cigakorwo igĩthiĩ kũu mwena ũcio nĩ team ya Strathmore, team ya KU, kwĩna team ya Technical University of Kenya
Kenya kana nä retwo Tuka kuna timu ya Multimedia na kuna timu ya Machakos na tole gore gukoretwo dai kwira timu ya Strathmore maganyita itemi betikaine cia handball na rugby na KU magaikorwo makinyita kana hi itemi betikaine ciothe na tuthie na mbere kwaraniria mwena wa Facebook ni Muthingi TV mwena wakwa ni Wambui Njau twambe tuhomuke ni turacokereria. Nitwacokereria guku ni kwa Muthingi TV ino ni metameta ya mathako ni gitire kwa getika Wambui wa Njau kana wanyendoka hajita that sports galna goririkania te weekend ino maundu magaikorwo kuria mwena wa Ulinzi Sports Complex akora timu ya Sofapaka maikoro magicemania na timu ya Ulinzi. Tumenye nani mkali kuliko mwingine ni garagano katikati ya timu ya Sofapaka na timu ya Ulinzi ari garagano ya Kenya Premier League. Tuthie na mbere kuraniria mwena wa Facebook ni Muthingi TV mwena wakwa ni Wambui Njau ukrokejira urerora we mwena uri kuna hihi ni mariko maikoretwo maikunuka ku iharo-ine cia mwena wanyu. Tugithie na mbere na ripoti citu tuigire kuria ginya bũrũri-inĩ wa South Africa kuria garagano ni cia rugby kana ni mubira wa gonya iretagwo Cape Town 7 na kuria timu ya Samoa iraikorirwo ikihotana garagano ici kuona ate garagano ici ni igikorwo igithie na mbere kiumia kimwe kuna timu ya Kenya ni igikorwo ikinyita itemi no ndina gikorwo ikiinukia uhotani ona uriko tukorwo tukiamukira ripoti iyo makiria. Betika cia mubira wa gonya kana niguo rugby mwena wa Cape Town guku ni bũrũri-inĩ wa South Africa ni ciambirie tariki 9 ikinikire tariki 11 mweri uyu kuria timu ngũrani ciokire guthimana hinya na kuria timu ya bũrũri wa Kenya makorwo makinyita itemi garagano-inĩ ici ona thengia wao kurekia ũrũmwe wa Dubai thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma wagi wa mbeca. Thabarĩ ĩno ya Dubai nĩyo nĩ timu mwanya gukorwo ikinyitana na hamwe timu iria ciokire nĩ ta South Africa, Fiji, France, Canada, Samoa, Uruguay, Ireland, Japan, New Zealand, Argentina, Spain, Kenya, United States of America, Great Britain, Australia na Uganda.
Team ici ni ciabangirwo kũringana na ngurubu ngũrani kũrĩa pool A ĩraina team ta South Africa, Fiji, France na Canada. Pool B kwarĩ na team ta Samoa, Uruguay, Ireland na Japan. Pool C kũraina team ta New Zealand, Argentina, Spain na Kenya. Team D, team ici nĩcio ciakorirwo igĩturanĩrwo hamwe team ta USA, Great Britain, Australia na Uganda. Team iria ciakorirwo igĩkinya ikĩrĩka-inĩ rĩa quarter finals nĩ team 8 kũrĩa mbĩtĩka ciahanĩkire gĩthemba gĩkĩ. New Zealand matũnganire na Uruguay magĩkomio na points 50. Samoa makomirie Argentina na points 22 na Argentina makinyita ciao 12. USA makomirie Fiji na points 17 na Fiji makia ciao 7. South Africa magĩtũngana na Great Britain na makiinuka na ciao 21 harĩ 14 ikĩrĩka-inĩ rĩa semi-finals. Maũndũ maikarire gĩthemba gĩkĩ. New Zealand makumuthire team ya USA na points 33. USA makiinuka na ciao 17. Samoa magitana na South Africa harĩa Samoa moire points 10 na South Africa makimenyerera ciao 7. Mbĩtĩka ya gũcaria namba 3 yathakirwo gatagatĩ ga team ya USA na team ya South Africa harĩa team ya bũrũri wa USA mainukirie ngoga ya bronze thutha wa kũmathĩra points 22 na South Africa magĩkonota na ciao 14. Mbĩtĩka ya final yonire team ya New Zealand gũtũngana na Samoa harĩa Samoa Sevens mainukire marĩ ahotani a ngaragano ici. Mbĩtĩka ici ironire team ya Kenya Sevens kũinũka matarĩ na rwao, kuona atĩ nĩ mbĩtĩka ya kerĩ ũkwaga kwandĩkithia ũhotani. Tũgĩthiĩ na mbere tũkĩhera icio ciĩgiĩ mũbira wa gonya tũingĩrĩre kĩndũ gĩgwĩtwo horse racing kana nĩguo mahenya ma mbarathi na tũrũge kũrĩa mwena wa Ngong Race Course gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa mũhaim kana mũtwarithia wa mbarathi kana nĩwe wĩtagwo Njoki mũndũ gwĩtwo Arkibet agĩkorwo akĩhotana ngaragano 3 cia Uhuru Cup iria ciahanĩkire tarĩki 11 ũcio nĩ mũthĩ wa Sunday kiumia kĩhĩtũku na harĩa mũndũ gwĩtwo Arkibet agĩkoretwo akiuga mathĩna marĩa Njokis kana atwarithia a mbarathi mageragĩra tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo makĩria ĩgiĩ horse racing kana ũtwarithia wa mbarathi. Mbĩtĩka cia mahenya ma mbarathi nĩ ciarĩkĩrĩirie mũthĩ wa kiumia kũrĩ tarĩki 11 harĩa ahanyũki aya mahotanagĩra gĩkombe kĩa Uhuru Cup mwena wa Ngong Race Course gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Mahenya marĩ na ikundi 6 mwanya harĩa gĩkundi kĩa mbere gĩtagwo Season Greetings Hard Cup kũrĩa ciathimagĩrwo kilo 54 nginya 57. Mbĩtĩka ya kerĩ yarĩ Alfa Romeo harĩa kilo ciarĩ 60 nginya 62. Ihenya rĩa gatatũ rĩtagwo The Glad Tidings Maiden kũrĩa mbarathi ici itirĩ ciahotana ihenya ona rĩmwe. Ihenya rĩa kana na gatano nĩrĩo rĩakuĩte ũritũ kũrĩa rĩa kana rĩtagwo The Happy Holidays Hard Cup na rĩo rĩa gatano rĩtagwo The Uhuru Cup harĩa mbarathi ici cianyitagwo gũteng'era mita 100-600 na rĩo rĩa mũico rĩa gatandatũ rĩtagwo The Ultra Sharp. Ihenya rĩa mbere rĩahotanirwo nĩ J Muhindi na mbarathi mũthemba wa Zambarak. Rĩa kerĩ rĩkĩhotanwo nĩ J Muhindi na mbarathi mũthemba wa Jack Sparrow. Rĩa gatatũ rĩkĩhotanwo nĩ Arkibet na mbarathi mũthemba wa Typhoid. Rĩa kana rĩahotanirwo nĩ D Tanui na mbarathi mũthemba wa Crinley. Rĩa gatano rĩahotanirwo nĩ Arkibet na mbarathi mũthemba wa Saint Motis na rĩo rĩa mũico rĩahotanirwo nĩ Arkibet na mbarathi mũthemba wa Ultra Sharp Trophy. Mũtabarĩri wa mbĩtĩka ici nĩ atĩtĩrithĩirie bata wa ngaragano ici kũrĩa onanĩtie gũkenio gwake nĩ ngaragano ici. Everybody seems to be happy and enjoying themselves. We've got people not coming just to bet and gamble on the horses, but coming here for a day out, getting the excitement of seeing who's going to win a particular race. We will have probably 18 to 20 race meetings in a year, usually at 2-week intervals. Our next race meeting will be on the 8th of January, and then on the 22nd of January we have our first Classic Day race, which is the Kenya Guineas.
Hihi ni oe ati andu aria mathiaga mwena wa race course ni maigagirira mbeca ciao niguo kuga ni mbarathi iriko ikuhotana. Arkibet nake niegereire kanya ga kwaraniria na ithuĩ thutha wake kuhotana mbĩtĩka-inĩ ithatu haria atariirie gĩkeno gĩake marĩ na aria mageragia mbĩtĩka-inĩ ici nao. Ningĩ Kibet niagĩte kanya ga kwarĩria aruna ake aria marahĩtahĩtanaga nao. Oho niaheanĩte matanya make ma mbĩtĩka ciũkĩte. This day was a great day because we have a big cup for Uhuru Cup and I managed to win the big cup today at the end of the year. Yeah. So, and also I'm happy for the fans, they come today for the last of the year, and if it continues like this it will be very good for racing, especially in Kenya, because in Kenya we really want people to come in and join the racing club, because this is the best in East Africa. Actually it's one of the only race courses in East Africa. My expectation coming next year, I'm really looking forward for maybe challenges in the international, because I really want to pursue my career a little bit more and to seek for more experience outside. Mbĩtĩka icio ingĩ ikahanĩka mwaka ũkĩte mweri-inĩ wa mbere tarĩki 8 gĩkombe kĩretwo HV period. Ngĩribotera Muthingi TV njĩtagwo Waithĩrĩro wa Njoroge. Na uria ware muthaki wa mubira wa kagi mwena-inĩ wa forward Paul Kiongera ni ahinyireirie hari bata wa manyabara a team ici ciathi gukorwo magithie makana hi magikorwo makigerera mautaro maria mafatie niguo gukorwo makihota gukuria taranda cia macinani niguo kuhota gukuria kagi guku bururi-ini. Kazi poa. Clip. Na msichoke. Kuna hiyo group iko ya hapo ndio. Prepare training yako. Tupo hapo. Tupo around ama tupo around. Itagani process kwa wengine. Coach, hii kwaje? Train youth from down so that we have fresh talent, young people coming up, playing and training in higher leagues with a background knowledge, not just coming without any knowledge. So for any successful football to be realized in Kenya, grassroots must be active, and that grassroots must be trained by coaches who have the knowledge of training. And that's why as FKF we strive to do more. At least for rural areas, a lot of it going on even now, because it's important for us to realize the goals we want to achieve in the future. We encourage a lot. You have seen former players complaining of neglect, but they have not taken the initiative. So we really appreciate and encourage those who are having the initiative, because for you to learn something, you must have the interest first. You must come out and show the interest you want to do. And apart from this class, there's a class ongoing in Buruburu where we also have former players training as coaches. And we have other former players who have trained in courses elsewhere. And we really encourage this as FKF, because at least they will be training and they'll be inspiring the young people, because the youths will see this was a player, he's now a coach, and probably some of them who are coaches, even some of our tractors were former players. So it's a big thing to us as FKF, and we really encourage that. Nimecheza KCB, Gor Mahia, Simba, FC, Wazito, Sofapaka na Ushuru. Na niko hapa kama one of the coaches who graduate kwa hii course ya CAFD, iko offered na Federation. Na mimi ni coach pale mtani na coach wa 11 State FC. Iko hapa hivi Ngong. Home ground yetu ni Ngong Stadium. Na nilidecide kuja kufanya hii coaching course kwa sababu
nili get to understand coaching ni different na kuplay. So una need, apart from your experience ya kucheza, una need pay your knowledge kwa class, kwa sababu in football unajithinkia, but in coaching una think for the whole group. So nikaona ni opportunity poa nifanye coaching course, na pia naweza encourage former players kuliko tu kukaa huko mtaani wakam kwa football. Kuna opportunities mob kwa football. Wanaweza kuwa administrators, wanaweza coach, wanaweza kuwa referees. So kuna opportunities tu mob. So wase wakam kwa football tuweze ku uplift sport pamoja. Kuliteke iko poa, ni ina touch kwa vitu zenye watu wanaanza kuwork na watoi wanawakapa kwa grassroots. Wanafaa ku understand, kwa sababu knowledge ni power. Kama unajua kitu inafaa ku happen kwa ball, then utapeana the right knowledge hapa chini, then itakuwa easier kwa mtu akigrow, mchezaji akigrow. Kazi poa. Clip na msioke. Kuna hiyo group iko ya hapo studio. Prepare training. Na tũgatanya manyabara nĩ magũkorwo magĩtũteithĩrĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩkũria taranda ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri mũndũ gwĩtwo Ndagĩtarĩ William Ruto aikorirwo akiuga, na tũgĩthiĩ na mbere kwaranĩria kwa mwena wa Facebook nĩ Muthingi TV manoko nĩ Wambui Njau ũkorwo kĩnjĩra ũrerorera wĩ mwena ũrĩkũ na hihi nĩ marĩkũ maragĩkorirwo magĩkunũka kũu icagi-inĩ cianyu na kũu iharo-inĩ. Twambe tũhũmũke oro rĩngĩ nĩ tũracokereria. Sienda nayo huko ndani, unaacha hapo kwa lake ndio uingie. Ni wacho kwa lake namna gani na nataka kutumia huko ndani? Nimekuja na hii gani ndio inatumika? Hii paketi ama hii kuchota? Kwani serious hii? Bwana wacheni mchezo bwana. Nini nyinyi? Karibu customer. Hizi bidhaa unaziacha pale kwenye lage ndipo sasa ufanye shopping kwa supermarket yetu. Kuchota ni kufanya shopping pekee. Ni kufanya shopping. Raundi hii chota mapema na Hetia Supermarket ndio best. Kwa mara nyingine tena Hetia Supermarket inakuletea chota na Hetia Supermarket. Kushiriki shindano la kuchota ni rahisi. Ingia tu Hetia Supermarket iliyo karibu nawe Kitale, Bungoma, Eldoret, Kakamega, Kisumu, Busia, Naivasha, Limuru, Nairobi, Thika, Nyeri, Meru, Chuka na Maua. Nunua bidhaa ya shilingi 600 na zaidi na utapewa raffle ticket. Jaza vizuri na utumbukize kwa sanduku iliyo mlangoni. Utakuwa umeingia kwa draw ya kujishindia zawadi kama gari 7 aina Daihatsu Mira, pikipiki 21 aina ya TVS, 1130 school fees, TVS, microwaves, shopping vouchers na vingine vingi. Bas, ni huku.
Saidia bibi. Chota kuchota imethaminiwa na Iwe Bacon, Savannah Juice Fruit Vial, My Choice Hand Wash, Zesta Choco Primo, Ketepa, Blue Band, Aramco, Oven Fresh Bread, Nivea, Silent Night Mattresses, Coca-Cola pamoja na Hisense. Shindano hili limeidhinishwa na BCLB permit number 002816. Sheria na masharti kutumika. Chota kuchota na Hetia Supermarket, na hii motokaa gari smart kabisa inaweza kuwa yako. Unangoja nini? Ingia, fanya shopping yako Hetia Supermarket, uchoto kuchote na hii gari. Hii motokaa inaweza kuwa yako. Mtu anaweza pesa kwa buta. Hetia Supermarket, a world of choice. Na anitwacokereria guku ni kwa Muthingi TV. Ino ni metameta ya mathako ni iria kwa getka Wambui wa Njau. Kana wanyenda ukajita kairetu ka mathako kana niko sports girl. Tukathie na mbere gukwira guku ni kore tugukoragwo tugikuihurira aciegie mathako na tugithie na mbere tuigire guku bururi-ini kana hihi atakorwo tukikangara-ngano-ini cia kagi guku bururi-ini cia Kenya Premier League kuria weekend eno maundu no magukorwo makinyitana na kuria ngorirwo ngikwira weekend eno tugagikorwo mwena wa Ulinzi Sports Complex kuria ngarangano ni gatagate ga timu ya Sofapaka na timu ya Ulinzi tugagikorwo tugikimenya no ugwikorwo agikumuthura uria ungi na ngarangano ingi no cigagikorwo kana hihi ngarangano ingi no cigagikorwo kana ni gagikorwo igithie na mbere iharo-ini ngurani na tukorwo tukiamukira riboti iyo na njira ndiku. Cia Kenya Premier League cire kiumia gĩa gatano kuria maundu marathie na mbere kuritoha bara iria irageria gutwithanio ni no ugukorwo agikuwa gikombe kinene gĩa Kenya Premier League haria kwa ihinda riri iharo ngurani maundu marathie na mbere kwiyumiria. Kiumia kihituku maundu maikarire githemba giki. Batoto ya Mvinyo Tusker FC makururirwo Bidco United na bao imwe, Bidco makihakana thoni ciao. Kakamega Homeboys makiuma draw na Ulinzi Stars. KCB nao magikombo ni akururio ni Njau ya Sugar nao bao igire makinyitirira na imwe. Posta Rangers na City Stars makiremwo kuona ngoro ya uria ungi. Muthe wa Jamhuri naguo maundu maikarire o. Police maumire draw na Bandari. Sofapaka na AFC Leopards mangethanire kiharo-ini kia Nyayo kuria betika ino maumanite Jamhuri Park kuria timu ya Sofapaka makomereire timu ya AFC Leopards kuhitukira mikwajo ya penalty. Weekend ino maundu magaikara githemba giki. Njau ya Sugar magakorwo na City Stars, Bidco mahakane na KCB, Kariobangi Sharks mahurane na Gor Mahia, AFC Leopards matugane na Posta Rangers, Ulinzi magitaraniria na Sofapaka, Kakamega Homeboys nao metane na Talanta. Betika iria shikajetwo ni Bandari na Mathare United, Tusker Wazito, Vihiga Bullets na Police kwa ihinda riri maikare githemba giki. Tusker nio matogoretie na point 12, Kakamega Homeboys na point 7, Njau ya Sugar na point 7, Gor Mahia point ni ithathatu, KCB point ithathatu, Bandari point 5, Kariobangi Sharks point 4, Talanta point 4, AFC Leopards point 4 na Ulinzi point 4. Handu-ini ha Muthingi TV jitagwo Waitherero wa Njoroge. Tukihera ciĩgiĩ Kenya Premier League no turugwamire o ciĩgiĩ kagi na turuge ciĩgiĩ National Super League na kuria maundu na kuo mutima huthu kuona ati ngarangano weekend eno no ciguthie na mbere na kuria ni gutugokoretwo na ngarangano iragithie na mbere gukanjwo ni kuona no ni kuoneka ati kwina maundu matare mararugamirira wega beteka-ini cia kagi
kuma ciacokereria thutha wa kĩbũrũri wa Kenya ukorwo wacokereria ngarangano-inĩ ici kuna atĩ nĩ twakanjĩirwo ngarangano kana hihi kĩmera kĩhĩtũku nĩ andũ magwĩtwo FIFA nĩ ũndũ wa thirikari gũkorwo ĩkĩingĩrĩra maũndũ megiĩ kagi kana hihi megiĩ ngarangano gũkũ bũrũri-inĩ tũkorwo tũkĩamũkĩra ũrĩa maũndũ magaikorwo magĩikara kũu mwena wa National Super League. Mbĩtĩka cia National Super League cirĩ kiumia kĩngĩ kũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kũritũha. Bara iria irageria gũtuithanio nĩ nũ gũkorwo agĩkua gĩkombe gĩa kerĩ kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, harĩa kwa ihinda rĩrĩ iharo ngũrani maũndũ marathiĩ na mbere kwĩyumĩria. Kiumia gĩkĩ mothe wa kana maũndũ maraikarire gĩthemba gĩkĩ. Kisumu All Stars maraumire draw ya kĩbũgũ na timu ya MCF. Migori Youth marakomia Silboet na bao 2 Silboet marekonota nĩ 1. Kibera Black Stars nao marairia timu ya Vihiga United na bao 1. Modern Coast Rangers nao mararĩmwo na marakomio nĩ Shabana na bao 1. Mwatate nao maratira Coast Stima na bao 2 na Coast Stima marainũka matarĩ akenu. Mbĩtĩka iria irakanjirwo nĩ Tamara Sugar na APS Bomet, Naivas na Fortune Sacco, Asad na Gusii, Kajiado na Darajini Gogo. Wikendi maũndũ na mũtima hũthũ kuona atĩ kũrĩ na mbĩtĩka cigũthiĩ na mbere. Timu ya Shabana magatabania na Vihiga, Coast Stima marathane na Naivas, Migori Youth metane na Asad, Kibera Black Stars makumuthorane na Mara Sugar. Mbĩtĩka iria cikanjĩtwo nĩ ta Gusii na Modern Coast Rangers, Murang'a Seal na Kisumu All Stars, APS Bomet na Mwatate, Darajani na Silboet, MCF na Kajiado. Kwa ihinda rĩrĩ maũndũ marũgamĩire gĩthemba gĩkĩ, Kibera Black Stars nĩo matongoretie na pointi 9, Shabana 9, Mara Sugar 6, Migori Youth 4, Coast Stima 4, Naivas 3, Asad 3, Mwatate 3, Kisumu All Stars 2, MCF 1. Handũ-inĩ ha metameta cia mathako Muthingi TV, getwo Eve Muthoni. Gyo mũndũ gwĩtwo Eve Muthoni nĩ ngena mũno ũrĩa magwetaga marĩtwa ma timu icio Daraja Gogo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngarangano gatagatĩ ga timu ya Ulinzi na Kakamega ĩrĩa yahanĩkire kũrĩa mwena wa Bukungu Stadium gũkũ nĩ mwena wa Kakamega, na kũrĩa timu ici ciakorirwo ikiuma draw ya bao 1-1, na kũrĩa weekend ĩno timu ici igĩrĩ no cigũkorwo na mbĩtĩka, na kũrĩa timu ya Ulinzi makorwo magĩcemania na timu ya Sofapaka, na tũgaikorwo kana hihi timu ya kana TV ya Muthingi na Look Up nĩ tũgaikorwo kũu mwena wa Ulinzi Sports Complex tũkorwo tũkũrehera maũndũ o ta ũrĩa magaikorwo magĩkunũka. No mbere ndaya twambe twamũkĩre riboti ĩyo ĩgiĩ Ulinzi na Kakamega ũrĩa magaikorirwo magĩkumuthũrana. Team ciambatanaga ngarangano cia Kenya Premier League Kakamega Homeboys na Ulinzi nĩ macemanire kũrĩ tarĩki 11 mbĩtĩka-inĩ nene ya Kenya Premier League, kũrĩa timu ya Ulinzi mathire nginya kĩharo-inĩ kĩa Bukungu Stadium. Mbĩtĩka ĩno yahũrirwo cabi, timu cigĩrĩ ciahotire kũhutia neti ya ũrĩa ũngĩ na makiuma draw ya bao 1. Timu ya Kakamega Homeboys marĩ namba 2 harĩa mathakĩte mbĩtĩka 4 makahotana 2, magathiĩ draw mbĩtĩka 1 na makahũrwo 1, na marĩ na points mũgwanja, nao aruna ao Ulinzi marĩ namba 10 harĩa nao mathakĩte mbĩtĩka 4 makahota 1, magathiĩ draw 1 na makahotwo 2, na marĩ na points 4. Weekend ĩno kũrĩ mũthĩ wa Juma tarĩki 17 timu ici igĩrĩ cirĩ na mbĩtĩka, kũrĩa timu ya Kakamega makorwo makĩmuthũrana na timu ya Talanta kĩharo-inĩ kĩa Bukungu, na aruna ao a Ulinzi magatũngana na kĩrabu gĩa Sofapaka kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Sports Complex. Viena mbere kwĩna andũ ngũkorwo ngĩingata tiga nĩ ũrĩ wagĩkorwo ũkĩruta wĩra waku gũcoka ũkaigua mũndũ aratinda agĩkwĩra ngani arahihinywa ngani areka atĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere kĩrabu kana timu ĩhambataga ngarangano cia Kenya Premier League KCB nao nĩ maratanya gũkorwo makĩhotana na rĩrĩa magakorwo magĩkumuthũrana na timu ya Bidco, na harĩa kana hihi mũteithĩrĩria wa nyabara wa kĩrabu gĩa KCB mũndũ gwĩtwo Godfrey Oduor
akoretwo akiuga itanya rĩake inene nĩ gũkorwo agĩthinga mĩanya ya mahĩtia marĩa makoretwo magĩka nigetha kana hihi gũkorwo makĩhotana ngaragano ĩno ya Bidco, na harĩa mũndũ wetwo Godfrey Audur nĩ akoretwo ningĩ akiuga atĩ matigũkorwo makĩhũthia kĩrabu kĩa Bidco kuona atĩ onakĩo no kĩrabu kĩritũ, na harĩa augĩte ona gũtari ũguo kana hihi ona gũtari Bidco nĩ team nditũ magakorwo makĩhotana ngaragano-inĩ yao ya Kenya Premier League. Kirafu gĩa KCB nĩ kiracũthĩrĩria gũkorwo makĩandĩkithia hotani rĩrĩa magakorwo magĩtũngana na kirafu kĩa Bidco weekend ĩno kĩharo-inĩ gĩa Thika Stadium. Team ya KCB marugamire namba 6 na aruna ao a Bidco mari namba 11 kuona atĩ mahotanĩte mbĩtĩka oro ĩmwe tu. Mũteithĩrĩria wa nyabara wa team ĩno Godfrey Audur nĩ akumĩtie anake ake na kuga we ararongoreria gũthondeka mahĩtia marĩa monire rĩrĩa maremirwo bao 2 team ya Njau ya Sugar weekend hĩtũku. Oho Audur nĩ ongereire kuga atĩ matikũhũthia Bidco kuona atĩ ona nĩ team nditũ no marĩ na itanya arĩa kũhotana. We are facing Bidco at their backyard on Saturday. It's going to be a tough match, of course, but we are preparing our boys on their concentration following a loss that we had over the weekend. So we hope that we will grasp and return back to winning ways as fast as possible. Mũteithĩrĩria ũyũ wa nyabara aikĩtie rĩtana rĩrĩ rĩrĩa marathakaga mbĩtĩka ya kĩũrata na team ya Huruma Asek FC kũrĩa maramaremire na bao 7 Huruma maraiguĩra tha na bao 2 kĩharo-inĩ gĩa KCB Sports Club mwena wa Ruaraka. Muthaki mwena-inĩ wa defense na Hashon nĩ anyitĩte mbaru mĩario ĩno akiuga matigũkorwo magĩcokeria mahĩtia marĩa makorirwo magĩka na harĩa nĩ meharĩirie gũkorwo makĩhotana ngaragano yao weekend ĩno. For us tumelan kwanza makosa yetu against Nzoia na sasa tuna work towards Bidco. Nzoia ishaisha. Sasa tuna focus against Bidco na najua itakuwa outcome poa kwetu. KCB makumuthanĩte mbĩtĩka 4 makahota 2 icigĩrĩ arĩ team ya Kenya Police na Bandari FC. Handũ-inĩ ha Muthingi TV njitĩkaga Wambui wa Njau. Turoge nginya bũrũri-inĩ wa Qatar kũrĩa ngaragano iria ciragĩthiĩ na mbere kana hihi ngaragano iria cigĩtanyĩtwo gũkorwo ikĩinĩkĩrĩra mũthenya wa Sunday nĩ ngaragano ciĩgiĩ World Cup, na ndiye kana hihi team yaku nĩ gĩkoretwo ĩkĩinũkio na nĩ tũkũharĩrĩria riboti ũrĩa team ici ciagĩkorirwo igĩthiĩ na mbere kana ũrĩa ngaragano ici cikoretwo ũrĩa ciambĩrĩirie na ũrĩa ciragĩthiĩ na mbere kana hihi ũrĩa cigagĩkorwo cikĩinĩkĩrĩra. Tũkorwo tũkĩrĩkuoya riboti ĩyo ĩgiĩ thabarĩ ya Qatar. 32 nĩcio ciathire bũrũri-inĩ wa Qatar, muoroto arĩ kũng'eng'ana nũ ũgũkuua gĩkombe kĩa World Cup kuma tarĩki 20 mweri mũhĩtũku nĩguo mbathi yahũrirwo cabi na ngari ĩkĩruruma. Bũrũri wa Qatar ũgĩkorwo nĩguo wahingũra mbĩtĩka ici kũrĩa team ciarĩ 32 na kũrĩa kwagĩrĩ na makundi 8 nĩguo kũng'eng'anĩra mũtararĩko wa kagi. Mbĩtĩka cia kũmũthũranwo mũthiũrũrũko wa 16 ikĩingĩra na grupu igĩtigĩra gĩthemba gĩkĩ. Group A team iria ciagĩkorwo igĩtigara nĩ team ya bũrũri wa Netherlands na Senegal. Group B team iria yatigarire nĩ team ya England na team ya United States of America. Group C Argentina na Poland magĩkorwo nĩo matigara. Group D France na Australia magĩtigara. Group E Japan na Spain magĩkorwo magĩtigara. Group F Morocco na Croatia. Group G Brazil na Switzerland. Group H Portugal na South Korea. Mũgarũrano ũkĩritũhana kũrĩa ngaragano ici cigĩtuĩka nĩ ciakinya quarter finals kũrĩa team nene na ngothi ciambatirio nginya kwao mũciĩ. Team iria yahonokire ciarĩra ikĩingĩra nginya ikereka-inĩ rĩa quarter finals na maũndũ magĩikara gĩthemba gĩkĩ. France mainũkire team ya England na bao 2-1. Morocco makĩinũkia team ya Portugal na bao 1. Netherlands kũhĩtũkĩra mĩkonjo ya penalty makĩinũkio nĩ team ya Argentina. Croatia no makĩinũkia imwana cia Samba Boys kana nĩo metagwo Brazil. Ikereka rĩa semi-finals rĩgĩkinya, Argentina maraikorwo makĩinũkia team ya Croatia. France nao maracokia Morocco kwao na bao 2, noguo ĩratiga mbĩtĩka ya gũcaria namba 3 ĩgũkorwo ĩgĩthakwo na team ya Croatia na Morocco mũthenya wa ũmũthĩ. Na finals igakorwo ĩgĩthakwo tarĩki 18 mũthenya wa Sunday nĩ team ya Argentina na team ya Faranja. Tũmenye nũ ũgũkorwo agĩkuua gĩkombe kĩrĩa kĩa ngaragano cia World Cup.
na zurejo oshiege garagano cia World Cup mundu gwetwa Fernando Santos kana niwe anyafara wa timu ya Portugal aikoriwa akiinuka na muguhu rauga ati ni haria aikorirwo agikeria kana agikorwo agitiga mundu gwetwa Cristiano Ronaldo kana the GOAT okorwo kimutigaja wa betika ogwo kana hihi dikiwe kana mundu gwetwa Cristiano no kiri na thina kana ni team iria raikorwo githakira ndiye ndiramenya no ntokorwo atukerereria icio ciige mundu gwetwa Cristiano ikerekaine riu ringi rito reaction kana hi ikerekaine riu rito ringi ria metameta na tugithie na mbere turore ciige finals na kuria team ya Argentina maikorwo magicemania na team ya Faraja ici ni ngaragano-ini cia finals irikahanika kuri tariki 18 ugo ni kuga ni kiumia giki niguo ngaragano kuria mwena wa Qatar igaikorwo ikiinikirira tukorwo tukimenya hihi gatagati ka Messi na mundu gwetwa Kylian Mbappe no ugaikorwo agikuwa gikombe kiria kia World Cup na tukorwo tukiamukira riboti iyo igie World Cup finals. Mothe wa kiumia kuri tariki 18 thĩ yothe igakorwo na urugari rwa no ugutugwa ri muhotani wa beteka ya kagi kuria ngaragano cithaketwo nginya ikerekereria semi-finals. Team ya Argentina ni marahotire kwegwatira tigiti wao thutha wa kwanura team ya Faraja maremathira tigiti wao thutha wa kuinukia team ya bũrũri wa Morocco. Thabarĩ ya team icigire ndikoretwo iri huthu kuona ati ta team ya Faraja mathakire beteka ya mbere na team ya Australia makihotana na bao 4, beteka ya keri magitongana na team ya bũrũri wa Denmark makihotana na bao 2, beteka ya gatatu magikomia team ya Tunisia ngaragano-ini cia round of 16 matongania na Poland quarter finals makihura team ya England. Argentina nao ngaragano ciao irahana githemba giki ngaragano ya mbere mathakire na team ya Saudi Arabia kuria mahurirwo bao 2 magitira na bao 1 shoka magithaka na team ya Mexico makimahura na bao 2 mashoka magithaka na team ya Poland aria mashokire kumahura bao 2. Ngaragano-ini cia round of 16 mathakire na team ya Australia aria Argentina mamahurire bao 2 Australia magitira na bao 1. Quarter finals magicemania na team ya Netherlands aria mathire mikwanjo-ini ya penalty na aria mamahotire na bao 4-3 nayo semi-finals magicemania na team ya Croatia aria maramahurire bao 3 gwa gibugu. Thiko ni igere tu tumenye no ukorwo kiambatira gikombe-ini kia thahabu ningi ta uria macambeki a mubira maugaga imwana ikorwo igituithanio na athuri akagi. Ndikiwe kana hau hakurikiria imwana ikorwo igituithanio na arume ndikiwe kana hihi hau harai na tukarumi kanini tu no ne tukaikorwo tukimenya gatagati ka mundu gwetwo Lionel Messi namba 10 mugongoni na Kylian Mbappe onake no namba 10 kuria mwena wa Faraja no ugaikorwo ugikuwa gikombe giki gia kindu gigwetwo World Cup finals. Ninge namba 3 team ya Croatia magaikorwo magicemania na team ya Morocco. Hihi ndikiwe kana team ya Morocco iria ikimaragikorwo turaikorwo kana hihi ndereti iria ikorwo igitumuka ni kana hihi team ya Morocco ikiri gitaro-ini kia Africa ndikika ni magaikorwo makihota gwetiria mauroro ma team ya Croatia. Uririkane team ya Croatia mwaka-ini wa 2018 makirekirie mari namba 2 ugwo ni kuga ati possibility kana hihi uhotani kana ugigeria guthima kiro kana ugigeria guthima na gabiru ni ati team ya Croatia magakegeria gukorwo magihota kana ni makageria muno gukorwo magicokereria kana gukorwo makihinukia namba 3 na team ya Morocco kuona ati ni hindere uria mbere na one makageria muno gukorwo makiingira namba-ini 3 ugwo ni kuga ati iyo ni ngaragano imwe reke tuge nayo no ngaragano ya finals no ni ngaragano ya final ya gukorwo tugicaria namba 3 na icio nicio kaihuri ga metameta mau no maria kana mau no mamwe wa maria tukoretwo twakuhaririria niturakorwo tugicokereria na ndereti haria tukorwo muno tukiingira uhoro wigie World Cup kuona ati kuma thiku ya mbere ati ngaragano kana team irari 20 kana hihi irari 32 na ruko ihinda riri team itigarete tu 2 arikio ikerekaine ria finals nitukorwo tukiaria uhoro wegie niki kirathire na mbere kana niki no muthaki uriku araikorwo githaka wega hihi ni team iriku irainukire tene na hihi ni team iriku ikihana kana ena matanya maukorwo magikuwa gikombe giki gia kindu gigwetwo World Cup
Rikane ati ngarangano ici ciaikorirwo ikiambia mweri muhituku na ruko kwa ihinda rire ciakorwo ikinikirira muthi wa Sunday. Wone kuga ati ngarangano ici ni tukaikorwo tukimenya who the goat is, kuona ati na maiko makiuga the goat atigarite ari umwe ego kana mugeni nigetha tukorwo tugitirithia meri matatu amegie beteka ici nigetha tukorwo na ithwe tukihana kana hihi tukorwo tukielewa niki girathire na mbere kuria bũrũri-inĩ wa Qatar. Ninge tukorwo tukika kindu gigwitwo recap kana tukorwo tugicokera kuma ngarangano-inĩ ya mbere ngina ngarangano-inĩ ya mwisho. Ninge no tugukorwo tukihutiriria maundu meri matatu megie bũrũri wa Kenya. No kwa ihinda rĩrĩ tuthie na mbere kwaraniria mwena wa Facebook ni Muthingi TV manako ni Wambui Njau korwo kinjira urerorera wi mwena uriku na hihi team yaku ne yainokirio ri na hihi uraikorwo gisupport team iriku mwena-ini wa finals. Twambe tuhomuke oro ringi ni turacokereria na ndukariganirwo ati muthe wa rucio tukiri kuria mwena wa Ulinzi Sports Complex haria ngarangano ni gatagati ga team ya Sofapaka na team ya Ulinzi. Na uririkane team ya Sofapaka ni akorirwo ikirima team ya AFC Leopards kana hihi muthenya wa Monday haria kwa ina Jamhuri na gikombe kiu kiananagio Jamhuri Cup haria team ya Sofapaka makorirwo makirima AFC Leopards kugirira mikwanjo ya penalty na haria igongona riri kana bitikeno yakorirwo ikigemio ni minister wa mathako mundu gwitwo Ababu na Mwamba. Twambite homuke ni tugucoka na mau kana na mau na mangi maingi ni ria kwa getka Wambui wa Njau kana wa Nyendari ukajita kaire tuka mathako.
Huwezi enda nayo huko ndani, unaacha hapo kwa luggage ndio uingie. Ni wacho kwa luggage namna gani nataka kutumia huko ndani? Nimekuja na hii gani ndio inatumika? Hii paketi ama hii kuchota? Kwani serious? Bwana wacheni mchezo bwana. Nini nyinyi? Karibu customer. Hizi bidhaa unaziacha pale kwenye luggage ndipo ufanye shopping kwa supermarket yetu. Kuchota ni kufanya shopping pekee. Ni kufanya shopping. Raundi hii chota mapema na Hetia Supermarket ndio best. Kwa mara nyingine tena Hetia Supermarket inakuletea chota na Hetia Supermarket. Kushiriki shindano la chota ni rahisi. Ingia tu Hetia Supermarket iliyo karibu nawe Kitale, Bungoma, Eldoret, Kakamega, Kisumu, Busia, Naivasha, Limuru, Nairobi, Thika, Nyeri, Meru, Chuka na Maua. Nunua bidhaa ya shilingi 600 na zaidi na utapewa raffle ticket. Jaza vizuri na utumbukize kwa sanduku iliyo mlangoni. Utakuwa umeingia kwa draw ya kujishindia zawadi kama gari 7 aina Daihatsu Mira, pikipiki 21 aina ya TVS, 1130 school fees, TVS, microwaves, shopping vouchers na vingine vingi. Basi, ni huku. Saidia bibi. Chota imethaminiwa na Uwe Bacon, Savannah Juice Fruit Vial, My Choice Hand Wash, Zesta Choco Primo, Ketepa, Blue Band, Aramco, Oven Fresh Bread, Nivea, Silent Night Mattresses, Coca-Cola pamoja na Hisense. Shindano hili limeidhinishwa na BCLB permit number 002816. Sheria na masharti kutumika. Chota na Hetia Supermarket, na hii motokaa gari smart kabisa inaweza kuwa yako. Unangoja nini? Ingia, fanya shopping yako Hetia Supermarket, kuchota na hii gari, hii motokaa inaweza kuwa yako. Mtu anaweza pesa kwa buti. Hetia Supermarket, a world of choice. Kwagĩa mairia o muthenya, nyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ mathuthurie, mathũrime na makinyanĩru. kuma kaunti ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja ya bũrũri, tukĩmũmenyithia ciĩgiĩ ũteti. Congratulations on your election. Ũrĩmi, biashara, mathako na mangĩ maingĩ. Nyitanĩra na niĩ Wangari wa Njoroge na niĩ Kariuki wa Nduati, tũgĩkũmenyithia marĩa marakunũka mohoro-inĩ ma Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Twemenyire twina thina muingi muno, thina ungiahutirio na moko. Uria wa bahatikaga kurara nyumba araraga itara. Ringi ugekorwo thiurukiirio ni nyoka maguru, no hau niho twambiririe kuona Ngai. Uhoro wa githomo no wakiremire tondu nwana muraikingatwo muthenya. Ona we hitha uthie ringi mwarimu atarakuona kirathi no ari kumenya na kuingate na akahurwo muno. Ni ndirikana kuri mwarimu wanyu nite nginya guoko. He mutumia ndathire ngikora burotingi akindwara kanitha, kithingi kihonoka na ngĩambĩrĩria gũtungata kanitha-inĩ. Gũgĩtuĩka nĩ hoyaga ngoma, andũ arĩa marakua kanitha nĩ wa Viviani, mũndũ ũrekĩka ũndũ o wothe nĩ wa Viviani. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩire mũno nginya ngĩamba kuona ta gũtarĩ Ngai. Ngai anjĩrire hihi nĩ ndirĩ wa maheni na ũrĩa njaragia nĩguo na nĩ hingagia. Maũndũ marĩa ũragerera ti ma gũkũnina no nĩ ma gũgũtwara hau hangĩ. Akili uyone akili enathire Nĩ o wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 cia rũcinĩ na Jumamothi thaa 2 nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Oi, itu nĩrĩragirĩrĩria akili gũkinyĩra mũkũnga mbura. Kamnunyu tonare bora demwa. Nyitanĩra na Muthingi TV tũgĩkũrehera tabarĩra ya gũcanjamũra ciana Akili Kids. Okay ne wa joke. Happy hippo, happy hippo.
akili, uyo ni akili, ena thire. Nĩ o wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 cia rũcinĩ na Jumamothi thaa 2 nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Woi, itu nĩrĩragirĩrĩria akili gũkinyĩra mũkũnga mbura. Kamnunyu, tonere bora demwa. Nyitanĩra na Muthingi TV tũgĩkũrehera tabarĩra ya gũcanjamũra ciana Akili Kids. Okay, okay, never joke. Happy, happy hippo, happy, happy hippo. A very small percentage of people can protect what the future holds. Mahige Homes has a track record that speaks for itself. With 5.95 million, you can get a 3-bedroom flat roof bungalow at Golden Park, Juja. We've handed over 9 estates and the 10th handover is coming soon. Your dream home is just a step away. Along the year, we have Nitwacokereria na goko ni kwa Muthingi TV nire kwa getka Wambui wa Njau kana wanyendo kajita that sports girl neno ni metameta ya mathako kuria kwa ihinda riri ikereka riri ria keri agire na mugeni uria tugukorwo tukirunga igire ithatu aciegie beteka kuma goko bururi-ini agina beteka aciegie World Cup kuona ati ni twagirire gukorwo tugitheraniria kana hihi tukorwo tukiingira uhoro wigie anike kirathie na mbere guku bururi-ini na niki turaikorwo tugitanya mwaka ukite kuona ati turagithie kana hihi turorete guthie mambura-ini ma Christmas na niguo beteka nyingi ni cigokorwo cikihurwo kindu gigwitwo pause kana hihi ni cigokorwo cikirugama uguo ndie niki turaikorwo tugitanya mwaka ukite na mugeni witu ni tugukorwo muno tugitheraniria uhoro wigie kana hihi uhoro wigie ngaragano ici cia Kenya na tukorwo ningi tugithirania cia Qatar kuona ati muthe wa Sunday ngaragano ici ni cigagikorwo cikiinekirira ni ngaragano cia World Cup na kuni kwa Muthingi TV tuthie na mbere kwaraniria kumwena wa Facebook atukiri live ni Muthingi TV mwena wa S kana hihi mwena wakwa ni Wambui Njau tukorwo tukiraniria korwo kinjira hihi ni marikura ikorwo gitanya mwaka ukite ningi no korwo kinjira ni marika ni team irikura ikorwo gisupport kuria mwena wa World Cup finals hihi ni team ya Argentina ku ni mundu gwetwo Lionel Messi kana hihi ni team ya Paris kana mundu gwetwo Kylian Mbappe godaku ga team ya Paris Saint-Germain ni kumenyera mundu gwetwo Kylian Mbappe gukorwo githakira ku ura supporta mundu uriko ni Lionel Messi kana ni Kylian Mbappe tulikane kwa hinda riri Mbappe ahota gukorwo agikuwa ngoga ya Golden Boot kuona ati ni omwe waria makire top scorers tukorwo tukiona kana hihi tukorwo tukiaria na mugeni witu nigetha aikorwo agitwira hihi we ni mariko araikorwo agitanya guku bururi-ini na nja wa bururi wana atia utie na kauru he watuiga makiria rugado ne runa digweciragia guo tutire haraihu ugu ningi asa ti haraihu ugu no kai ni karoge andu mundu akwenda ibange mucicio wa ugioka gwa wona atia ni muci o tana tondu uri ndagitugo digweciragia uri ngukiamukirwo niguo ungithi kundu kuingi niguo mundu aikora akiamukira no he handu tugwika ati he handu tugukorwo tugika ati gacunga muhera muno ndu wa kwamba gucererwo ni gutiga tu maundu twahana hari ndu tugiuka na ngari citurekete na moko ma ni twambia kuhoya ugu niguo Muthingi TV uguro gitwira maretwa maku amaretwa njitagwo Wairofu agatuma no makorwo makinyandikira kana makinjetha ngina kure thini wa nenda cio kinyaniria
ngoragwo ndĩ mũtangathio nani na ngenete mũno gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa ceceni ya Muthingi TV. Naigua Wairobi nginya nĩambia kwĩyendia. He? Magũcaria nenda-inĩ ona tũtarĩ tũrathiĩ na mbere magũcaria nenda-inĩ cia kinyanĩria. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ mũndũ gũtwo Wairobi rĩ mũthĩ wa Jamhuri yarĩ Monday. Mũtongoria wa bũrũri mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩ akorirwo mũno akĩhutĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo agĩtwara mũno ahutĩrĩrie Kagi kũrĩa mwena wa mashinani. Hihi nĩ kuona ta kana hihi nĩ kuona ta kĩgĩna kĩu aragĩkorwo kana kĩgĩna kĩu agĩkorwo akiuga nĩ gĩgũkorwo gĩkinya kũu mashinani na hihi nĩ tũgũkorwo tũgĩkũria taranda. Ũngĩrora ona na hau gabere ũhoro ũrĩa ũkoretwo kana ũkĩrĩa mũno ũhoro wĩgiĩ mũbira gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũhoro ũcio wa kwaga gũkorwo arĩ kana nyitĩte thĩinĩ wa mathako gũkũ bũrũri-inĩ makĩingĩra kũrĩa icagi-inĩ. Taranda niĩ njugaga cikorwo kũrĩa icagi-inĩ nĩ harĩa matakoragwo na platform makorwo mahetwo gũkorwo makĩonania kana gũkorwo makĩendia. Na nguona ĩno kana ĩrĩ njĩra njega kana mũtaratara ĩngĩkorwo kĩgĩna kĩu ũguo arakorirwo akiuga gĩtigũkorwo gĩkĩhehenjwo nĩ arĩa magĩkoragwo hihi makĩgunĩka. Nĩ tuonaga igĩna nyingĩ ona ciakorwo cikĩrekererio rĩ kũrĩ arĩa makorwo makĩgunĩka na mbia ta icio. No agĩkorwo ũguo akorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩyo agĩkorwo nĩ makũiyũkia ndeto ĩyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o kĩgĩna harĩa kĩarutĩrwo gĩgakorwo gĩgĩtũmĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngwĩciria mĩaka yũkĩte tũhota gũkorwo tũkĩrahĩra maũndũ marĩa magũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thĩinĩ ũhoro wĩgiĩ mathako. He hĩndĩ ndarĩ na kocha akoragwo agĩka kana hihi akoragwo akinya ngaragano cia Division 2 na akorirwo akĩnjĩra atĩ o mwaka nĩ kũrutagwo kĩgĩna gĩa academy kũu icagi-inĩ. Kwanyu icagi-inĩ rwona academy ya mathako? By the way gwitũ nĩ Mũrang'a na ndigwĩciria kwĩna academy. Ũguo kĩgĩna na mũno makĩria ũngĩrora ona gĩtaro kĩa gatagatĩ wa bũrũri ũhoro wĩgiĩ mũbira tiga nĩ icagi imwe ta rĩngĩ ta Nyĩrĩ rĩngĩ Kiambu makorwo mekereire na rĩngĩ mĩena ya Embu Sagana yani kũu nĩkuo ũigua mĩbira nĩ gũkorwo na rigi cirathiĩ na mbere no ici cikorwo ciĩ rigi cia CDF ti ũhoro wĩgiĩ ũhoro woka nĩ ũhoro wa FKF. Koguo ngĩkĩrora mĩena ta Mũrang'a tũtigua maũndũ ta maya ũgoria igĩna ta ici ciakĩrutwo cigĩthiaga kũ. Agĩkorwo kĩgĩna ta kĩu kĩarutwo nĩ kĩrorira nĩguo gũtirĩ academy cirĩ ciakwo. Hihi gĩkĩ kĩarutwo nĩ ũkuona ta gĩgũkinyia kana hihi gĩkũrĩrwo ta kĩa academy? Gũtirĩ kaũndũ karĩ hinya angĩkorwo mĩtaratara nĩ makũruta mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya gũkorwo makĩrũmĩrĩra mbia icio iria cirathiĩ na mbere na gũtũmĩka cigakorwo cigĩteithia mũthaki ti arĩa me kũrĩa wabici-inĩ. Na hihi nĩ ũgwĩciria mũndũ gwĩtwo Ruto ena kaupendeleo fulani ka mũbira tondũ kuona atĩ tarau gĩcagi-inĩ nĩ andũ aingĩ magĩthaka netball nĩ andũ aingĩ magĩthaka basketball nĩ andũ aingĩ magĩthaka handball. Hihi tũroire mũbira kana hihi football nĩkĩ? Ngwĩciria we arakire arakuo nĩ tuge nĩ kĩrũhuo kĩrĩa kĩrarĩ ho bũrũri wakoretwo hingĩirwo thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka cia gũkorwo cigĩkuruhania na mbĩtĩka cia kĩmabũrũri. CSO ũrĩa wakorirwo aingĩra ho na tũcokerie Ngai ngatho mũno tondũ nĩ aronania nĩ ta ena ũmenyo wa kĩrĩa areka thĩinĩ wa wabici. Ũhoro wake wa mbere warĩ kwamba gũcokia kana kwaranĩria na mũndũ gwĩtwo president wa kĩama kĩrĩa kĩramataga mũbira thĩinĩ wa the Giovanni Infantino nĩgetha bũrũri ũkorwo ũgĩcokereria kana ũkĩheo kanya kau ga gũkorwo ũgĩcokereria thĩinĩ wa mũtaratara wa gũkorwo ũkĩnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia kĩmabũrũri. Na ngwĩciria aragĩũkire agĩkuo nĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere marĩa magĩkoretwo mahũrĩte bũrũri na njĩra nene. Waria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Ababu na ũhoro wĩgiĩ we gũcoka na hihi gũkorwo agĩcokereria Kagi kana agĩkorwo agĩcokereria mbĩtĩka mũthenya kana kiumia gĩkĩ nĩ akoretwo na kana nĩ aretire andĩki a mohoro ararie ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kuongerera hinya. Hihi Ababu nĩ aragera hihi njĩra ĩrĩa Ababu arakorwo akĩgera nĩ tũgũkorwo tũgĩkora handũ ithuĩ twĩ ta bũrũri handũ mapu-inĩ ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka kana hihi ũhoro wĩgiĩ mathako mothe? Ngwĩciria itanya rĩrĩa narĩo nĩ rĩega tondũ ngĩkĩrora nĩ ta wiki igĩrĩ ũguo mũteng'eri mũndũ gwĩtwo Jelimo rĩrĩa akorirwo thutha wa mĩaka 10 aracoka aratugwo na ngerenwa ĩrĩa akoretwo agĩteng'era mĩaka ta 10 mĩhĩtũku thĩinĩ wa mbĩtĩka cia London okorwo ndirakorwo ngĩhĩtia.
thutha wa mutengeri kuma bururi-ini wa Russia gukorwo atunyukithitio ngoge thutha gukorwo anyitikanite na uhoro theri wa ndawa cio koguo uhoro ucio ri to bururi wa Kenya wiki na gutuikaga bururi wa Kenya ni umwe wa mabũrũri maria makoragwo mekiritwo thiini wa kana category A ya mabũrũri maria makoragwo makihuthira ndawa cia kuongerera hinya mwiri angikorwo bado uhoro uria ndagithii na mbere na kuga mitaratara ni kurumirirwo ya gukorwo marehe mawatho kana manyitanyitie mawatho maria makoragwo ho muthaki wona nyitikana no horo kana ni ahuthirite horo wigie doping agakorwo akibanwo kana kuhurwo mukana kabisa gukorwo ikuhana na mathako nigetha agakorwo kionereria kuriri hingi uria wina riciria gukorwo akihuthira maundu ta macio ni hihi ni ugwiciria bururi wa Kenya ni ukoragwo hihi umurikitwo tondu nituika wega mithakire-ini ihenya-ini ngwiciria umurikitwo ni undu wa ciiko iria manyitikanite nacio kuratuika hakuhe ihinda ta ria mieri 3 uguo makiria ma athaki 8 nio makoretwo kina tha icio mahuritwo mukana wa gukorwo mekuranite na ndawa icio koguo ikorwo ria mwakorwo mwanyitikana tuge na kwena giko kimwe giakorwo gikinyitika mweri ungi mwathie ona mathimo ukanyitika ungi no ngina mukorwo mwabe mwigirwo kabiru mururu hihi ri ona aria makoragwo makihota na hau gabere makoretwo makihuthira shortcut ye kana makoretwo makihuthira na njira iri na waragania ona gutari ni twana nyitikana ri wina kana no rweciri kana hihi ni rwagukirwo te English media sorry ni ukiambu okinangufu mwambia gukira English media ni makoragwo na kaundu especially kuri team kana hihi especially kuri andu aria mareyukiriye turungirana taruta ngaragano cia World Cup ri andu amuno nirona mena kaundu kegi kuhura mundu ta apokata mundu ta Cristiano no kuona taka hihi English media makoragwo na kaundu na team ici iratongoria aiko ni makorwo na kaundu ri utambe twehere horo wigi mubira wa maguru aiko hihi ni kaundu ri athaki aria manyitikanite na ciiko ta icio ri guoka ni horo wigi Kenya aiko ni murathimo na ringi mukago horo wigi uhuthiri kana wongereri wa ndawa icio ri hindi no tuge hihi ni hena kaundu karathie na mbere no rwa ikorwo wona athaki itu mona mathimo kuracoka kanyitikana kwina ndawa muhuthirite iria tikirite either ni kana ruhonge rurera mataka uhoro wigi wigiriki wa athaki atengeri ni ruo integrity athletic unit mukanyitikana na ndawa kana wona uguo horo wigi kiama gikira gikirumagirira kana kirugamagirira atengeri thiini wa thi ndigwiciria no hakohe na haro kana ngucanio igi gatakati ka media cia kure thiini wa gitaro kia Ruraya na tukirugamirira haha hegi mundu gwitwo Ababu na Mwambari hihi ni ugwiciria kana hihi ni ukuona tama ara kinyanga mamwe manene muno kuna ati ari mubira-ini ari gutengera ari ku hihi he haria gutera makinya ha gatagati ngwiciria miaka 5 ni minini muno na ugikirora uria mageretie gwika ni ngwiciria ugikiringithania na CS urara na gabere uria arakire Amina Mohamed na ugikiringithania na Ababu na Mwamba Ababu na Mwamba ni onanetie we ni hariirie ukorwo akicokiraria bururi wa Kenya to horo wigi mubira wa maguru ni turamuona thiini wi horo wigi mahenya tugacoka tukamuona ngina thiini wa mathako maria mangi koguo ni mundu wina uhoro wigi mathako thiini wake na ngwiciria kimu no kimu gia gitumi kiria turakorwo tukimuona agithie na mbere na gukorwo tukamuona umuthi ya rucio ya thiini kana muthi ucio ungi thiini wa mathako fulani muthenya wa Monday ni ndonire agikate na hihi muthenya wa Monday ni ndonire engaragano-ini ya iria Jamhuri Cup na ni wafiraga presence ya ni wafiraga hena presence ya mundu munene kuona ati tarau mashabiki a AFC Leopards tondu nio makiringi kiharo-ini wonaga Ababu tondu ni athiururukire kiharo no anotaga ena ka leadership keho hihi ni uguona taruta of presence yo yake tukumifeel ginya beteka-ini ciguka no tumifeel tondu ugikirora yani we arenda yani gukorwo kionereria kuri aria angi me thutha wake o mundu kana thiini wa wabicio ahetwo wigiririku wayo ri ena angi bado ahete mawira aria hihi tungiramona thiini wa iharo icio no we adopt tawe mwene gukorwo agitongoria eta kionereria na hihi twahota gukorwo tukihuthira ihinda inini muno twambe tuone mogaruku maria bururi wa Kenya hota gukorwo utafanite thiini wa wona guoka ni horo mathako matiganite na tukiruga aciegi kana hihi tukiruga aciegi rugby timu ya Kenya Shujaa 7 mabire magithie bururi-ini wa Dubai
na marainoka mare second last bũrũri-inĩ wa South Africa Cape Town 7 ningĩ tũragĩkorwo tũgĩka ũru hihi nĩkĩ tũngĩkorwo tũgĩcenjia twĩ ta bũrũri Ogirora gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩtherema tondũ gĩkĩrora nginya mbĩtĩka icio cia kĩmabũrũri kuma kĩmera gĩthiru kuma ngwĩciria nĩ Innocent Miu nigetha atige wĩra nake Damian McGrath akorwo akĩoya ithenya rĩu bũrũri kana timu ya bũrũri thĩinĩ wa athaki icio 15 matikoretwo magĩtabania kana makĩandĩkithia maumĩrĩra mega mũno na ngwĩciria nĩ ihinda makorwo magĩikara thĩ mamenye nĩ ha matereire ikinya ũngĩrora he hĩndĩ kana kũrarĩ na ndereti yatumũkĩte thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria kĩambĩrĩria kĩa mweri ũhoro wĩgiĩ athaki kwaga kũrĩhwo mĩeri 3 ũranjĩra ndĩrekĩra kana nguo ya bũrũri ngĩthiĩ kũrũgamĩrĩra bũrũri yet thĩinĩ wa nda yakwa kĩndũ ndiyo kana no ndecirie nyũmba yakwa nĩ kũhingwo ĩrahingwo ndĩna ciana cirani expect gũkorwo ngĩinũka kana kĩndũ ndĩronio thĩinĩ wa ma-TV nginya nja wa bũrũri no woka nĩ ũhoro wa mũhuko ndirĩ na kĩndũ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ hihi mũndũ gwĩtwo Ababu na Mwamba agĩthiĩ kũmarekereria kana agĩthiĩ kũmateithũra he ũndũ ũmwe amerire atĩrĩrĩ makoragwo na kĩgĩna kĩao yani Meta Union ĩno nĩ Kenya Rugby Union Ota union mena kĩgĩna kĩao nigetha ona tũgĩthiĩ gwĩ thirikari rĩ atokorwo tuge atĩrĩrĩ twĩna 100,000 tũrabatara 200,000 Ababu ugire hau no amathikĩrĩria hihi nĩ ũgũ feel like unions ici cirũgamagĩrĩra ata basketball kĩndũ gĩgwĩtwo rugby kĩndũ gĩgwĩtwo football hihi nĩo mabĩrĩte kana nĩ thirikari nĩ ũndũ wa mbere ngũringithania ciama iria cikoragwo cikĩrũgamĩrĩra mathako gũkũ bũrũri-inĩ na tarora ũhoro wĩgiĩ gĩtaro kĩa rũraya ũhoro woka nĩ ta ligi ya Ngeretha tũtigua thirikari ĩkĩingĩra thĩinĩ wa ligi ĩyo nĩ amu ũndũ wa mbere kĩrabu kĩo kĩenyewe nĩ ikoragwo na kĩrĩa kana sponsorship ũhoro woka tarĩu satino tanjĩkĩrĩte haha hena Adidas na haha guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ Fly Emirates ũcoka ũkona mwena ũngĩ kwĩna Visit Rwanda yani mũndũ ũmwe angĩeheria rĩ kwĩna ũrĩa ũngĩ koguo niĩ ngwĩciria ciama iria cikoragwo cikĩrũgamĩrĩra mathako gũkũ bũrũri-inĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ci thĩinĩ wa mũhari wa mbere ũkorwo nĩ mathaka ũrĩa wothe mangĩgeria kwamba kũrehe arĩa mangĩkorwo makĩmarũgamĩrĩra nĩgetha thirikari hau hangĩ matakũhota gũkorwo magĩkinyanĩria thĩinĩ wa ũhoro nĩ kĩmũhuko rĩ thirikari ĩkamateithĩrĩria no tarĩu kĩama tarĩu rugby rĩ no who failed who niĩ ngwĩciria nĩ kĩama kĩrĩa kĩramataga mũthako ũcio gũkũ bũrũri tondũ rita rĩa mũico Kenya Airways nĩo makoragwo makĩrũgamĩrĩra ũhoro wĩgiĩ rugby gũkũ bũrũri-inĩ na ngwĩciria moka kwĩyeheria nĩ tũririkanaga nginya gĩcanjama kĩrĩa hĩndĩ mathiaga ngucanio na gũkũ cia kĩmabũrũri icio cia HSBC nginya athaki tuonagio makĩhumbĩka ũhoro wĩgiĩ sponsorship ĩyo ũhoro tondũ matiamũkĩire kĩgĩna kĩu koguo ũngĩkĩrora gũtirĩ na waragania hihi kĩgĩna nĩ kĩarekererio no arĩa marũgamĩrĩra kĩama gĩkĩ matiĩra kuonania hihi nĩ mbia cigana ciarekererio ũkona kwahota gũkorwo nĩo maragunĩka na kĩgĩna kĩrĩa athaki magatigwo ũguo ona mũndũ gwĩtwo Ababu augire mbeca iria amanĩire magĩthiĩ Dubai citikagĩrio union cikagĩrio mũndũ kĩũmbe augire ena trust issues na andũ magwĩtwo kĩrĩa tarĩu rĩ akĩũria rĩngĩ tarĩu nĩgetha tũkorwo kana hihi tondũ mbĩtĩka ici nĩ cigũkorwo cigĩcokereria mwaka ũkĩte tondũ nyingĩ nĩ igĩthiĩte kũhũmũka kuona atĩ rĩu tũkĩrĩ mambura-inĩ hihi nĩkĩ ta ciama nĩkĩ cigĩkorwo cigĩka nĩgetha makorwo at least mena kanyamũ kao nĩkĩ magĩkorwo magĩka ũngĩrora nĩgetha njũke njigithie kũrĩ we rĩ batiĩ nyambe gain your trust ndaga trust yaku ona ũngĩnjĩra wĩna mĩtaratara ĩigana atĩa ndingĩrehe kĩgĩna gĩakwa kũigithia kũrĩ we ũndũ wa kerĩ ona ndaigithia rĩ nĩ profit ĩrĩkũ ndĩragĩni kuma kũrĩ we koguo ũndũ wa mbere mabe marehe mĩtaratara ya kuonania mbia ici rĩ yes nĩ twarehe ithuĩ twĩ ta kambuni fulani nĩ twarehe thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ wona twarehe rĩ athakia maragunĩka atĩa athakia wona mathi gũtwakirisha kũrĩa rĩ nĩkĩ kana nĩkĩ tũragunĩka nakĩo ona rĩrĩa mathi gwĩka atĩa gũthaka na shati ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa kana marĩtwa maitũ na rĩu tuge ta rĩu ciama nĩ ciahota kana hihi ciama nĩ ciagĩcagũra andũ erũ kuona atĩ no tũcagũrithie andũ erũ thaa ici tondũ rĩu arĩa makĩrĩ ho nĩ matũgũithĩtie tũgĩkorwo nĩ tuoka na mũtaratara nĩ twarũgamia andũ erũ kĩama nĩ kĩambia kwĩrũgamia hihi mũtũrĩre wa mĩthako bũrũri-inĩ wa Kenya no ũcoke kana hihi no ũkorwo ũkĩambatĩra kana hihi mentally tũgire tũtingĩhota no yambatĩre tarĩu gũkũhe example na mũthako wa golf nĩ mũthako yani kambuni nyingĩ cikoragwo ciendaga gũkorwo cigĩkuruhania naguo mũno ona arĩa mathaka nĩ makorwo
heo bia njega kuringithania na muthako ucio no korwo aingi maugaga in quotes ni muthako wa itonga na ngwiciria angikorwo ciama icio no cihote gukorwo cina waragania maisha ma athaki ingĩ no makorwo makigaruruka na makorwo magĩikara wega. Nigete na miario iganona na athaki aria mathakagira muno macinani na kiria kimwe kiao kana hihi thina umwe wao ni kwaga kurihwo tondu aingi athaki aingi ni makoragwo makirutira kana hihi mathakaga tu tondu mena passion ile ya gukorwo magithaka. Tugicokera haria hegi kiria hela ile to Talanta Hela Talanta Hela program hihi Talanta Hela no nirona te gukorwo ikirugamirire muthaki ngwiciria kana ni programu njega iria ikorirwo igithundurwo ni mutongoria wa bururi na muno ngwiciria nyamu ino irenda gukorwo igiteithiriria mundu wi kuria macinani tondu ngikirora yani akiruguria program ino arakorirwo akiuga nigetha ahote gukorwo ngina mundu wi kuria macinani ta okorwo ni ta miena ya Nyandarua Laikipia miena ya Nyeri miena ya Mandera na kuria kungi oko wina talent ukorwo ukiidentify wi hari uri to ngina uko kaingi tuonaga aria mako kana aria yani moka guka ni horo igi talent tukorwo tukiona thiini wa matura mako marigiceirie Nairobi ni mako makihunika no horo kana horo wigi scholarship thiini wa mathukuru kana uko wina talent fulani we ni woroerwo na ihenya muno tondu we wina raithi wa ukorwo aria rege moka go sport talent icio ri mena access ya na ihenya kuri we gukirore kure macinani na hihi niki gikoretwo gikiria grassroots kuona ati taru ngaragano nyingi cia NSL ungirora team nyingi ta team cia Kiambu team nyingi cia Nairobi niki tutari na team cia Turukana team ta Mombasa tondu team ya Mombasa tu ile tukinayo ni iria imwe thakaga Kenya Premier League hihi niki mashinani kwagite ngwiciria undu wa mbere kuria macinani no ngoro andu matiukitie horo ucio wigi muthako no ukorwo kiigirira irio thiini wa metha yaku kana akoge kaundu ka mbere na horo wigi hihi we uramboga thie wira hwaini niguo uracoka ringi ugathie muthako woyaga wita hobby iyo no ikorwo gigitumi kinene na gia kere hihi otogwa twakorwo tukiuga horo wigi kigina na ko ringi mwikuranagia na mbitika fulani no mathako wona mau mathirari kwina aria maragunika na mbi icio we ona stiragukinyira na ringi ukoretwo wambite ugaspia mathaa maku ugathie ugeka training no ugeka kiria kiothe weka no mbi iria ciri gukinyira thutha-ini ona citikiguteithia turogecege mundu gwitwo magazine wa home na ikorwa ikuruhanio na ndeto igie kuhura mwendwa wake hihi kesi ino iratwarire mundu gwitwo magazine ha ungirora thiini wa muthako kana muthaki wothe kwiragwo discipline ikoragwo ikirukia mbere thiini wa muthako wothe na ona ungikirora no haria ringi matakiri marakeyumiri ungirora kaingi riria muthaki akorwo agikuruhanio no horo wigi mitugo miuru kambuni nyingi ringi cienda gukorwo cigi brand nawe ni scores kieheria thiini wa uhoro wa gukorwo ugitanio nawe na ngwiciria mundu gwitwo Maximin abatie athome tondu ungikirora no mundu e very young ndaki yaika ati ngwiciria abatie ma advisor make mamuikarie thi igitike ko kiega tondu ngikirora gukorwo mutumia wa mbere gukorwo akihota mbitika ici cia safari rally ni kaundu kanene muno na ni kaundu bururi wa gukokira no mwena uria ungi thiina wa kimitigo nakio gikarite atia hihi ni wiciria kana hihi he tumierio tukiri renda-ini icio kinyaniria haria kiria muno iragucio ni gender card ino ya kuga atianga ni mwiritu ndangika atia hihi mundu gwitwo magazine nina ta gutumio sponsorship ciake nigetha tumenye ciro uyu ubatie ri ona uri ungi wa mwena uri yani ere mambire mabatie maheo equal chance twambe tumenye niki giathire na mbere tondu ngina thaa ici uguo ni ngiuga ona thengia gukone yakorirwo akirekererio na bill ona mwena uri ungi tubatie tuigue na kuori ni hetia gwathire yani tumaigue mari eri nigetha tucoke tumenye ni hathina uri ona tugithikagiriria kana hihi tukimathikagiriria mari eri ri he kindu gitagwo gender based violence na ona gutari uguo othe eri ni ahusika ona to ikorwo kana hihi mundu gwitwo kan agikorwo uguo kurakirwo niguo kuhana
hihi mundu gwitwo magazine angihota atia kujiredeem nigetha akorwo agicokereria uthini wa Akenya atwire nie hi ni ndi magazine ira wa Safari Rally ni ndi magazine wa kurwa hihi niki agikorwo agika nigetha akorwo akijiredeem hau ni haritho tondu undu wa mbere wita celebrity gukorwo kingira thiini wa kaundu ta kau ri muingi gukorwo kieheria kaundu kau thiini wa bica iyo hakiri-ini ciao ni kaundu karitu muno no ngwiciria riu ino yagi gukorwo chance yake gukorwo akiiga maundu mau thi wona ingira kure kiharo-ini okorwo hena mahenya arakorwo agitanya gukorwo akioya ithenya riu na gwikuruhania namo ri ambe ige maundu mau maragithii na mbere ona thengia gukorwo ringi ucira ringi ni wagikorwo githii na mbere na amenye akorwo aingira thiini wa ihenya fulani ambe wakilishe na akorwo agitheria ritwa riake nituonete ona ingi thiini wa gitaro kia Ruraya akorwo kiona hihi tau hena kesi ya defender wa kirabu kia Manchester City yes ona ko thengia gukorwo ni akorirwo akihingirwo hihi ni tura cira wake ona thengia gukorwo ni nyitekanire guilty ni Benjamin Bede wa kirabu kia Manchester City hena Greenwood yani ni maundu makoragwo magithie na no riri aya ni celebrity na no abatie gukorwo ukimenya maundu ta no ngina makorwo magukora thiini wa muturire waku to kwina maundu maingi muno marathie na mbere kuria thiini wa mashinani kuria andu matoikaine no tondu we celebrity no ngina andu moendete no uhoro urikiru muno na tukigirira ndeto ino gabiru ri tukimige tukigiria guthima ri hihi gataga Khan ona mundu gwitwo Asad Khan onake no mutwarithia wa ngari cia Safari Rally hihi onake acokereria ni agakorwo na karia kana magigathia agatua gutenkana hihi ria agatua guthie ngarangano-ini ici ri hihi ni agakorwo na kana ni andu ni magakorwo na kamasi karia kangai uyu niwe wahurirwo kana hihi onake agukuo eta mundu uria uhuraga mutumia no ngina wono na ka image kau tondu ni uhoro uyu ukuigira thiini wa nenda cio kinyaniria andu kuriganirwo na maundu maria makoretwo magigutwa kana magithie na mbere thiini wa muturire waku akorwo ni public kana private ni hinya muno na ngwiciria ni maundu maria magikoretwo ma advisor o magiro mamaikarie thi mamere yes ma ni marakorirwo makiuma ona thengia gukorwo mane mo marakorirwo makihanika ri oko hena ihenya wirigire gukorwo kinyita itemi ri aboriganirwo ni mau we ingira kure thiini wa kiharo we tengeria ngari yaku ona wahotana ri hihi andu mahota gukorwo magoka kuriganirwo thutha-ini no ukigoria kurora uhoro wigie mundu gwitwo Khan na mundu gwitwo magazine he mundu wothe gucokereria kiri-ini na rua ndio kuringanaga hihi na kana mahenya gukorwo hihi ugitirwo na ngwiciria kesi ino by the no ikorwo ikimahingiriria tondu kuri aria magukorwo makirora kesi ino na ina negative way na aria angi magukorwo hihi makiuga eri magirahirwo chance makorwo makiaria tumenye nura hihi na mahitia kore na ngarangano ingi icira ikorwo igithie na mbere kure muno wa Ngong Race Course ni ngarangano cia horse racing no kuona ta Akenya mayukitie horse racing ta muthako ndigwiciria muthako uyu ni uri waiyukio muno tondu kaingi ukoragwo ugitabanio kuria mwena wa Ngong na ikorwo ni tukorwo tuiyukitie ngwiciria ni tugikorwo na mathako thiini wa icigo ngurani na gukorwo andu ngurani magikorwo yani magikuruhania na mathako maya koguo twita bururi wa Kenya bado tuti turakinya haria twagigukorwo tugikinya guka ni mathako ma horse racing ntokoragwo tukiaria kana hihi ni twakorwo na miario na jockeys kana atwarithia a barathi amaiganona na maugire uhoro wigie barathi kana hihi utwarithia wa barathi umatwaraga hathara ukira uria ukoragwo ukimahe mbeca cia kuona ati ahotana ihenya arahotana kindu ta 10,000 na ku maintain barathi kana hihi gukorwo agitwarithia uria barathi nigetha ikorwo igiparticipate ihenya-ini na ikorwo ina health tondu menye barathi ikorwo na kiria ta cia mundu no nginya maintain hihi thirikari niki igikorwo igika nigetha tukorwo ona ko tutigokorwo na akiria na stables nyingi at least tukorwo twina handle specific ati atwarithia ya moka he kindu marainukia memuci hihi niki thirikari gikorwo igika ngwiciria muthako wothe ukoragwo kindu kia mbere ni marketing ungihota ku market muthako wega kwina kambuni ngurani cioka cioka gwikuruhania na mathako mau na gwikiriria kigina nigetha ona uria wahota ri akahota kindu kiega taguo kirora thiini wa ona tarigi ya ngeretha kana ligi cia gitaro kia Ruraya marketing ira ciko ciekiritwo ikorwo ya kirathi kia iguru muno na nikio onaga
yani ona thengia ukorwo kwina kambuni ya ciroka kuigithia na kirabu kienyewe no na thengia wa ukorwo makigithia ri bado kwina hihi bia ingi cia mashabiki to muthako no wekirwo marketing njiganu ri mashabiki ni magoko makihura thini wa kiharo kiu na hihi bia magoko makiruta ri ciahota gukorwo cigiteithia thini wa njira imwe na iria ingi thei uhoro wigie thirikari ngwiciria ni magirwo gukorwo makingirira muno uhoro wigie mahenya ma barathi na gukorwo magiteithiriria aria magoko makikuruhania tondu o muthaki akoragwo na kiheo giake na ungiaga ukorwo ukinyita kana kumunyita guoko ahota gukorwo kana kiheo kiu giake ahota gukorwo ikiurira thu uhoro wi kana hihi uhoro wigie marketing no agire gukorwo ika marketing ne jockeys ne organizers no agire gukorwo ika uhoro wigie marketing kugikorwo na kiama kiria kiramataga mathako mau ma barathi guku bururi-ini ngwiciria ucio ni wigiriki wao wa gukorwo magika uhoro marketing magatumenyithia tariu ona tingi makorwo makimenya riria mathako maya makoragwo magitabanio koguo ngwiciria ni makorwo magondereire uhoro wigio na muno makiria department iria ikohetwo wigiriki wa communication tariu ngaragano icio ngaragano iria ciari muthu wa Sunday cietagwo Uhuru Cup na ni kwagire na segment ka barathi itari yahotana ihenya ona rimwe gukorwo igitengera hihi segment icio ni ciagire gukorwo ciho kana hihi tukorwo twagire gutengeria barathi yesu tumenyerete Jack Sparrow igwa gwitwa Jack Sparrow hihi ni kwagire gukorwo na segment ka especially ria kwina gikombe kinene kana hihi o barathi yesu tumenyerete nacio twagire gukorwo tugithaka nacio ngwiciria ni hagirwo no kuona ga segment tondu no ukorwo ringi ti strong nayo ndere tondu wakorwo kiguhoro wa maintenance ni ikoragwo expensive uko maintain no ngorwo ni ndina hinya ucio wa ukorwo ngime maintain wega ukoguo na riria mahenya tamaya maragithi ringi gutabanio ri gaikorwo ndigukorwo ndingika wega thiini wa mahenya mau koguo heana muhiano ta mahenya maria makorwo magitabanio ku bururi-ini hindi ni tuonaga kwina ma 42 kilometers kwina maringi ma 21 kilometers kwina ma ciana kwina ma andu akuru nigetha o mundu agakorwo akiona hena handu agakorwo akionerwo na ekuruhania naho tukiruga icio ciigi barathi tuthingire mundu gwitwo Angela Okitoi nyararire ya tennis na ikorwe kihotana Ronda Open 2022 aikorwo kihota mundu gwitwo Nancy Onya mundu gwitwo Okitoi ni bicari koragiri gututhereria twita a Kenya ogera Angela Okitoi njata yake ikoretwo igithere kana igithie na mbere na gucangarara kuma riria akorirwo akihota kana agituika mukenya wa mbere ukorwo akihota betika cia Grand Slam Open kura bururi wa Austria na gwiciria eno ni bica njega kwi mundu wothe urakorwo akiuga yes ndina taranda eno no guku bururi-ini ri ndikoragwo ina ngumo nene uguo koguo ona ni ngikuruhania ri haneta Okitoi ri ona ni no hotane ya Okitoi ri ni kuona kana hihi uria arathie na mbere ni ukorwo akirehe airetu aingi kana hinya ukorwo akirehe a Kenya aingi bitikani ici cia teni tondu ngirora tia Kenya aingi mekuruhanagia muno na ngaragano cia tennis hihi ni aku inspire airetu angi kana hihi mbeu njithi angi ukorwo makigira ngaragano na teici na hihi akiriria kiariri niki tugiko ithuĩ tugika twita andu especially andu a media gukorwo tukirehe uhoro wigie publicity ya ngaragano ta ici ongirora Angela Okitoi ni kairetu kanini muno to okondirahitia miaka 18 na 19 hau na muturire wake no munene muno thiini wa mathako maya koguo aiko hena mundu urenda gwikuruhania thiini wa mathako maya ari no arore aiko uyu ni mwana wa miaka 19 ureko uri ona ni ndi ya hano hote gukorwo achieve kiria arakorirwo agikatia achieve koguo ona thengia gukorwo tutire turekirira maundu megi horo wa muthako wa tennis muno gwiciria eno ni kana eno ni lesson nene muno twagirwo gukorwo tugithoma nayo kuma kwi muthaki uretwo Angela Okitoi na gukorwo tugikurana thiini wa bitika ici na hihi tugithie kana hihi o cukuru cia secondary ti nyingi muno gukora cina kiria kia tennis muno cukuru nyingi ikoragwo igifocus na handball kana na ngaragano ya football hihi tungi introduce ngaragano cia tennis
na to make sure ni ciatuika serious ni tugukorwo tukinurture talents kana hii ni tugukorwo tukiyukia andu aingi gukorwo maki join ngaragano-ini ici. Ngwiciria no program cia igũkorwo cikiambĩrĩrio thĩinĩ wa macukuru ciana kuma cirĩ o nini, yani ũngĩona rĩngĩ kena talent ĩyo ukambia ku identify tene muno, na ngwiciria nĩ ihoya ingĩkia kũrĩ thirikari yambie ũhoro wĩgiĩ ona coaches ugakorwo kwĩna macoach thĩinĩ wa mathukuru, tondũ rĩu mũbango ũyũ wa CBC nĩ mũbango mwega by the way, na ngwiciria nĩ hĩndĩ thirikari kana nĩ kanya kanene yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩoya no rĩkĩru ũhoro wĩgiĩ mathako na ĩka make sure to coach thĩinĩ wa kaingĩ rĩrĩa twarĩ thukuru na rĩngĩ rĩrĩa warĩ thukuru twarĩ na mũndũ twetaga PE teacher wakorwo nĩ wamũtwara kĩharo rĩngĩ yes no aigĩtwo hau ona ndarĩ kana akorwo rĩngĩ ndarĩ na passion ũgakorwo rĩngĩ lesson ĩte ĩgakorwo ĩkĩo nĩ mwarimũ ũngĩ, so nĩ ingĩkĩhoya angĩkorwo thaa ici gũkorwo me serious na mũbango wa CBC thaa ici nĩguo twagĩkorwo okorwo nĩ ta thĩinĩ wa mathukuru mau twĩna coach wa volleyball, twĩna coach wa netball, twĩna coach wa mahenya, twĩna coach wa mũbira wa yani mathako marĩa mothe makoragwo magĩkuruhanio namo rĩ twĩna ma coach qualified, na kau nĩ ngwĩciria ona tau program ĩyo teo president William Ruto akorwo akiuga kwambĩrĩria kũrĩa macinani tũgĩkorwo twĩna andũ ta acio mathomithĩtio thĩinĩ wa ikĩro citiganĩte magacoka makambĩrĩrio thĩinĩ wa harĩa thukuru-inĩ, tondũ ũngĩkĩrora ona arĩa makoretwo magĩthaka thĩinĩ wa national team arĩa ngoretwo ngĩbuatĩrĩra mũno akina Wanyama na mũndũ gwĩtwo Michael Lunga mambĩrĩirio kũrĩa me mathukuru-inĩ, taranda icio cigĩũka cioetwo kahora ũgacoka ũkaingĩra thĩinĩ wa academy wana warĩkia thukuru yaku rĩu hau nĩ raithi mũno gũkorwo gĩka angĩkorwo yes nĩ wathomithio thĩinĩ wa ikĩro ici ciothe rĩ ona waingĩra thĩinĩ wa ikĩro iria ingĩ rĩ cia kũrĩa igũrũ kũng'ang'ana na arĩa nene rĩ ndũgũkorwo na njĩra nditũ. Uga tarĩu ũngĩkohe ũndũ ũrangenia na mũbango ũcio wa mũndũ gwĩtwo Ruto nĩ atĩ andũ aingĩ nĩ magũkorwo andũ aingĩ makomeire taranda kana andũ aingĩ makomeire certificates ta icio nĩ gũkorwo ikirehe mũno ũhoro wĩgiĩ akũheana mawĩra na ngĩcokereria ici ciĩgiĩ tennis rĩ hihi nĩ ũgwĩciria andũ aingĩ nĩ maregire mũno ũhoro wĩgiĩ racket games ici cia kĩndũ kĩrahũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo racket hihi andũ aingĩ nĩ maregire ũhoro ũcio tondũ ũngĩrora ngaragano ta badminton nĩ hinya mũno wĩigue he mũndũ ũracangararire ona okorwo marĩ ho nĩ hinya mũno macangarare hihi nĩkĩ gĩtũmaga tũgĩe na phobia ya rackets? Ngwenda gũkũria kĩũria kĩmwe tiko gũkũ Nairobi ũĩ ũhoro wĩgiĩ iharo iria cithakagĩrwo thĩinĩ wa mĩthako ta ĩyo rĩ waingĩra kũrĩa thĩinĩ wa macinani nĩ iharo cigana ũngĩtarĩria ũĩ athaki ta acio makorwo magĩkuruhania na mbĩtĩka ta icio? Gwitũ racket ĩrĩa yũĩkaine nĩ ĩrĩa ya kũraga ngi. Ũkona ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ facility kana iharo tũtirĩ, koguo no gũkorwo hena rĩngĩ mũthaki ũrĩa ona Angela ekaga ũũ no niĩ ndokaga ona ndirĩ racket ĩyo kũrĩa ĩkoragwo ĩkĩgũrwo, koguo ndirĩ na mũndũ ũngĩkorwo ũkĩnyoneria kũrĩa ingĩthiĩ kũmĩgũra. Ngwĩciria tukĩingĩra thĩinĩ wa ma-secondary na especially na boarding no hena requirement iria wetagio mũkĩingĩra ũhoro okorwo nĩ cia games indo andũ aingĩ macionagĩra hau makĩingĩra thĩinĩ wa secondary ona umĩra hau ona wathiĩ na kũu icagi-inĩ ndũkuona indo ta icio. Mũranĩri wa Muthingi TV tũrathiĩ na mbere kũrunga ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno nĩ metameta ya mathako nĩ ĩrĩa kwangĩtika Wambui wa Njau kana wanyenda ũkanjĩta The Sports Girl. Twambe tũhũmũke oro hanini nĩ tũracokereria.
huwezi enda nayo huko ndani, unaacha hapo kwa luggage ndio uingie. Ni wacho kwa luggage namna gani nataka kutumia huko ndani? Nimekuja na hii na hii, gani ndio inatumika? Hii paketi ama hii kuchota? Kwani serious hii? Bwana wacheni mchezo bwana. Nini? Karibu customer. Hizi bidhaa unaziacha pale kwenye luggage ndipo sasa ufanye shopping kwa supermarket yetu. Kuchota ni kufanya shopping pekee. Ni kufanya shopping. Raundi hii chota mapema na Hetia Supermarket ndio best. Kwa mara nyingine tena Hetia Supermarket inakuletea chota na Hetia Supermarket. Kushiriki shindano la chota ni rahisi. Ingia tu Hetia Supermarket iliyo karibu nawe Kitale, Bungoma, Eldoret, Kakamega, Kisumu, Busia, Naivasha, Limuru, Nairobi, Thika, Nyeri, Meru, Chuka na Maua. Nunua bidhaa ya shilingi 600 na zaidi na utapewa raffle ticket. Jaza vizuri na utumbukize kwa sanduku iliyo mlangoni. Utakuwa umeingia kwa draw ya kujishindia zawadi kama gari 7 aina Daihatsu Mira, pikipiki 21 aina ya TVS, 1130 school fees, TVS, microwaves, shopping vouchers na vingine vingi. Bas, ni huku. Saidia bibi. Chota imethaminiwa na Uwe Bacon, Savannah Juice Fruit Vial, My Choice Hand Wash, Zesta Choco Primo, Ketepa, Blue Band, Aramco, Oven Fresh Bread, Nivea, Silent Night Mattresses, Coca-Cola pamoja na Hisense. Shindano hili limeidhinishwa na BCLB permit number 002816. Sheria na masharti kutumika. Kuchota na Hetia Supermarket, na hii motokaa gari smart kabisa inaweza kuwa yako. Unangoja nini? Ingia, fanya shopping yako Hetia Supermarket, kuchota na hii kari, hii motokaa inaweza kuwa yako. Mtu anaweza pesa kwa buta. Hetia Supermarket, a world of choice. Kwagia mairia o muthenya. Nyitanira na izue mohoro-ini mathuthurie, mathorime na makinyaneru. Kuma kaunti ciothe 47 guku bururi-ini oro hamwe na nja ya bururi. Tukimumenyithia ciegie uteti. Congratulations on your election. Urimi, biashara, mathako na mangĩ maingĩ. Nyitanira na niĩ Wangari wa Njoroge na niĩ Kariuki wa Nduati, tugikumenyithia maria marakunuka mohoro-ini ma Muthingi TV. Kihumo ya gutherema. Nitwacokereria ici ni metameta cia mathako ni ria kwa ngeteka Wambui wa Njau kana wanyendo kanjita that sports gun. Twathie na mbere kurunga 2-3 aciegie mbitĩka gũkũ bũrũri-inĩ tutanakorwo tukiingira kĩondo-inĩ kia World Cup tondu nacio nĩtũkũharĩrĩirie na ndirĩ wika akuona atĩ ndĩna mũgeni ũrĩa tũragĩkorwo tukirunga aciegie ngarangano gũkũ bũrũri-inĩ na haria mũgeni wakwa aragĩkorwo agĩtumĩria mũno mũndũ gwetwo Ababu na Mwamba akauga atĩ ni minister ugukorwo akiachieve kana hihi agukorwo agiteithĩrĩria ministry ya mathako. Andu ndironire andu magikorwo makiuga kana hihi andu makiuga ati Ababu anatuika minister. Uguo kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa areka no kugeria gukorwo agithondeka tu Muthingi. Amauga ati o kĩrĩa akorirwo agĩka hĩndĩ ĩyo no kĩa gukorwo agĩcokera rita rĩrĩ. Ndigwĩciria ta rũgĩkĩra rĩa mbere arĩ thĩinĩ wa ofici yothe ona okorwo rĩ akĩrĩ minister na mũmbunge thĩinĩ wa mwaka wa 2012 rungu rwa thirikari ya president Mũhuru Mwai wa Kibaki na thaa ici ũguo nĩ ndĩreciria ũgĩ ũrĩa arĩ naguo hĩndĩ ĩyo rĩ agĩcokererio kwĩna kaũndũ hihi athomire kamwe kerĩ atahotire gũkorwo agĩtabania mahinda-inĩ mau aramenya haha ona ndatwara ũũ rĩ ndahota gũkorwo ngĩona maumĩrĩra mahana ũũ. Ndigwĩciria onawe ũngĩkorwo ũgĩcagũrwo thĩinĩ wa itĩna rĩaku rĩa mbere itĩna rĩaku rĩa kerĩ ndigwĩciria no ũkorwo ũgĩcokera maũndũ marĩa wekire rĩa mbere ũgũkorwo ũkĩrehe njĩra kana tofauti cia gũkorwo ũgĩkorwo achieve maũndũ marĩa ũrenda gũkorwo ũkĩachieve
no gikirora gikiringithania rege thirikari ya Mwai wa Kibaki na thirikari ino ri yahota gukorwo me maundu meri tofauti tondu gikirora kuma thiini wa mahinda mau na mahinda maya ri ona horo wigi mahinda na horo wigi internet ri gikiringithania na mahinda mau na rita riri ri tha ici ugu twina horo wigi digital ukiringithania na maundu ma hindi yo koguo gikinjira maundu maria achivire hindi yo ni mwenda gukorwo akicokera tha ici ugu ahota gukorwo agifira. Murori wa Muthingi TV ni ndioi woni waku uhoro wigie ngarangano kana hihi mundu gwitwo Ababu na Mwamba toranirie mwena wa Facebook ni Muthingi TV mwena wakwa ni Wambui Njau ukorwo ukinjira hihi we no ikorwo kiona mundu gwitwo Ababu ta ukorwo ikiruta wira na turowe kana hihi ni akorirwo agiuka ngarangano-ini ya team ya AFC Leopards na team ya Sofapaka tuigira ashigie ngarangano icio cia Kenya Premier League no onete kata AFC kana hihi ta AFC magihorwo ni Sofapaka ngirora imwana cia AFC no gikirora thiini wa ngucanio ria makorirwo makihurwo ni iria makorirwo magite penalty makihurwo ni kirabu gia Tusker matire mara kana matire na thaki ingiuga ni experienced player thiini wa first 11 ya matire aria mena matikire maragikorwo magicokereria na ni horo mundu gwitwo Patrick Osima akorirwo akiheana hindi ya horo wa post match analysis kana interview yake mana marikia gukorwo makihurwo ni kirabu gia Tusker na ngwiciria ona thiini wa ngucanio ino ya Jamhuri Cup ona thegia gukorwo bado irari obitika ya riki mubira guku bururi-ini no maundu maria makorirwo magicangira thiini wa bitika ino thegia gukorwo mathire draw thiini wa ngucanio thiini wa ihinda riothe ria ndagika 90 ongirora thiini wa kirabu gia Sofapaka matikoretwo magitabania maumira kana makiendekithia maumira mega thiini wa kimera giki tondu yo akiri point yao ya keri thiini wa kimera giki kieru na ngwiciria imwana ici cia AFC ciagoko yani ndio horo wegi penalty ni njugaga ni 50-50 na ni mchezo wa bahati nasibu koguo ni ndigiko ngiuga hihi mahota gukorwo mathakire na kana mathakire wega penalty ona jorua iria cikioikaine ona akina Messi na Cristiano ni makomagite koguo haha njugaga ni horo wegi penalty ni uria wina munyaka thiini wa thiku iyo no ongirora gikombe giki gikoragwo ikirwanirwo ni gikombe kinini na mashabiki aria mari aingi ku kiharo-ini kiu ni AFC hihi AFC ni magire gutumira kanya gaka wega kana ni concentration yagire kana niki giathire na mbere kwiragwo shabiki ni muthaki wa kwa 12 na riria wagikorwo wina mashabiki aingi ukiringithanio na timu iria urathaka nayo kana mung'ethaniri waku ri iyo ni chance wakorwo gite tondu mashabiki acio ni magikorirwo makikuwa timu iyo na uritu ucio makorwo makimahotithia thiini wa ndagika icio 90 ri mubira ukorwo githirira hau ngarangano ingi muthenya wa rucio kule mwena wa Ulinzi Sports Complex na tugaikoro live team ya Sofapaka Michael Mashimane na Ulinzi hii Sofapaka ni magaikorwo magithie magienderithia ngumu eno kana hii team ya Ulinzi tondu makiri mucini magagiteka advantage ngarangano ino ramiona atia ona Ulinzi ugikirora ngwiciria marathi na mbere na haria matigeire thiini wa kimera giki tondu matikoretwo makiendekithia maumira mega uguo na ona kirabu gia Sofapaka bado gitikoretwo gikiandikithia maumirira mega tondu thiini wa ngucanio ya kirabu kia AFC ni ho maikorirwo makigetha point yao ya keri thiini wa kimera giki ngwiciria muthako wa rucio aikoti kirabu kia Ulinzi gaikorwo ikihota muthako ucio no ukorwo githie draw no ngorora bitika eno tondu kirabu kia Ulinzi nikio yaikorwo thiini wa kiharo kiao kia muci mahota gukorwo magitumira advantage yeah hena ngarangano ingi na no nyende mwerekeri wakwa korwo agithaka report iyo ni tugukorwo tutwamika ni gatagati ka Bidco na KCB muno ndenda tuthikiririe muteithiriria wa nyabara wa team ino ya KCB nigetha tukorwo tuyuka kana hi tukorwo tugitua matua maitu tukorwo tugithima kana tukigirira gabiro o team icigire murekeri wakwa ukorwo githakira kana hihi report iyo ya KCB nigetha tukorwo tukigirira gabiro gatagati ga team ya Bidco na team ya KCB
Keri wakwa ni akorwo ngĩnjĩra atĩ kana hihi riboti ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Godfrey Odur na akorwo akana hihi anayekorwo akĩmĩthaka thutha-inĩ mũndũ gwĩtwo Godfrey Odur he kĩndũ arangenirie nakĩo araugire ona ta meta KCB ona metĩkĩtie ũrĩa metĩkĩtie matirahũthia team ya Bidco hihi ĩno nĩ mind game arageria gũkorwo agĩthaka na team ya Bidco. Ongerera kirabu gĩa KCB ũkĩringithania na irabu iria ingĩ cirakorwo cigĩthaka thĩinĩ wa ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ irabu nyingĩ nĩ cikoretwo cikĩgũmĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna na ngwĩciria kirabu gĩa KCB arĩa marĩ thĩinĩ wa kirabu kĩu mena kanya kega mũno tondũ ndigwĩciria okorwo hena kirabu gĩkoragwo gĩkĩranwo wega tondũ nĩ imwe cia irabu iria cikoragwo ciendwo nguni nĩguo njuga thĩinĩ wa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ tondũ magĩkorwo magĩrũgamĩrĩrwo nĩ bengi na gũkorwo bado wĩna nyabara wĩna experience ta mũndũ Zedekaya Ziko Otieno no boost kana nĩ boost thĩinĩ wa kirabu kĩu gĩa KCB na thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ nĩ makoretwo makĩambia wega ndikĩũĩ kana hihi magũkorwo makĩambia ta kĩmera gĩthiru ũrĩa mambĩrĩirie ona gwakinya thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo yakinya gatagatĩ magĩkoragwo magĩcoka makĩambia hihi gũkorwo magĩthiĩ mahorekeirio kahora na ũcio irabu iria rĩngĩ cigĩkoretwo cikĩmenyera gũkorwo cigĩthakĩra harĩa igũrũ cigĩthiĩ ciambĩtie kuoya rĩu kamwe gũkorwo magĩthiĩ magĩtongoragia ngwĩciria ngucanio ĩyo magĩthiĩ gũtũngana na kirabu kĩa Bidco okorwo ndirahĩtia magĩkorwo magĩthakĩra mwena wa Thika kirabu kĩu kĩa Bidco no gĩkorwo gĩgĩtũmĩra kamwanya kau makorwo magĩtũmĩra advantage ya mũciĩ no ngĩrora ngĩringithania athaki irabu ici cierĩ ndĩrona onokorwo no akorwo agĩkĩgeria gũthaka na meciria imwana cia Bidco kirabu kĩa KCB kĩna kamweke kau ga gũkorwo gĩkĩoya ũhotani thĩinĩ wa ngucanio ĩyo. Na hihi ũkĩrora kirabu gĩa KCB rĩ ũrĩa marakorwo magĩka hihi nĩ ĩraringana na kĩrĩa makoragwo makĩamũkĩra kana hihi game yao na sponsorship nĩ iratwarana nginya thaa ici ũguo ndigwĩciria nĩ marĩ mani approve-ĩra ũrĩa nyendaga tondũ ligi ĩkoretwo ĩgĩthiĩ okorwo ti Gor Mahia Tusker nĩo makoragwo me hau na kuringana na ũrĩa makoragwo mamũkĩirwo nĩ arĩa makoragwo makĩmanyita itemi thaa ici magĩrĩirwo gũkorwo mamacokeirie ngatho na gũkorwo makĩhota ngerenwa okorwo ti ligi nĩ tũkoragwo na gĩkombe gĩtagwo nĩ Super Cup gĩkĩ gĩakoragwo gĩtabanio tene nĩ igithia a kamarĩ gũkũ bũrũri-inĩ thaa ici nĩ gĩkorirwo gĩcenjetwo FKF Super Cup koguo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo marehete ngerenwa o yothe thĩinĩ wa cabinet yao. No rĩu ngĩrora team ta rĩu ta KCB rĩ nĩ ũgwĩciria hihi kĩmera gĩkĩ nĩ magũkorwo makĩka nĩ magũkorwo makĩ-meet expectations kĩmera no kĩerũ tondũ thaa ici ũguo arĩ cithiĩte mũno ngwĩciria nĩ mbĩtĩka inya cithakĩtwo ithano ũguo so ngwĩciria no tene mũno gũkorwo tũkiuga hihi ĩno timu yahota gũkorwo ĩgĩthiĩ ũũ kũu gatagatĩ-inĩ ka rũgendo nĩ gũkoragwo gathiĩ gakora kwĩna athaki arĩa hihi mũrategemea mũno nĩ mathiĩ magurana na hihi magũkorwo makĩikara nja kwa ihinda inene na ĩyo yahota gũkorwo ĩkĩ-affect ũhoro wĩgiĩ maumĩrĩra ma mbĩtĩka cianyu koguo reke tũmahe time tuone hihi ũrĩa makũhota gũkorwo makĩ-approach game ciao no ũrĩa mambĩrĩirie ligi thaa ici ũguo magĩkorwo nĩ makũhota gũthiĩ na mbere ũguo mambĩrĩirie mahota gũkorwo makĩrĩkĩria thĩinĩ wa namba njega. Kĩrabu gĩa Tusker kwa ihinda rĩrĩ na ona kĩmera kĩhĩtũku no matongoririe hihi consistency ĩno ya Tusker rĩ yumĩte hihi athaki-inĩ kana nĩ coach hihi tondũ Tusker ũngĩrora imera ihĩtũku tigana gĩkĩ gĩathirire na gĩkĩ Tusker matiakoretwo maiyũkĩtie ũhoro ũyũ woĩkaine mũno na timu ya Gor Mahia na timu ya AFC. Tusker nĩkĩ kĩracenjirio rĩmwe nĩ athaki nĩ nyabara nĩ management nĩkĩ kĩracenjirio nĩ Tusker? Ũngĩrora kĩrabu gĩa Tusker thaa ici ũguo niĩ njugaga ũngĩhota gũkorwo nĩ ũrarũmbũiya mũthaki na ũkorwo nĩ ũramũhũnia ngwĩciria ona matokeo marĩa ũkorwo agĩkũhe kũrĩa thĩinĩ wa kĩharo magũkorwo me mega matigũkorwo magĩgũconora then okorwo hena njuga hena tactician iria ngoragwo ndĩmũiyũkĩtie mũno nĩ mũndũ gwĩtwo nyabara wa kĩrabu gĩa Tusker o kũrĩa athiĩ nĩ akoragwo akiuma na ngerenwa na ngwĩciria ĩyo nĩyo boost nene ya thĩinĩ wa kĩrabu gĩa Tusker bado hena goalkeeper mũndũ gwĩtwo Patrick Matasi ĩyo nĩ advantage nene mũno gũkorwo
ni agukorwo akibanga athaki ake haria thutha tondu goalkeeper gutega kaingi ni urakorwo ukiona muthako ni uragithie na mbere koguo ni ukorwo ukihota ugibanga athaki aku then ungikirora kirabu gia Tusker ndugikihuthia tondu ungikirora thaici uguo nio manyithie namba ya gatatu gukorwo mahotete ngerenwa iria nyingi muno thini wa ligi ya guku bururi-ini na agikoo ni magakorirwo makihota iyo ya last season ona thengia gukorwo ni akorirwo ikieherio kana ikirio kunene ni aria makikoragwo makirugamia mubira wa maguru guku bururi-ini FKF magira kurio makihituka record ire ikoretwo igithetio ni kirabu kia AFC ya ikombe akorwo ndirahite ni 13 thini wa ligi ya mubira wa maguru guku bururi-ini koguo gikirora ni kirabu kirerigirwo gukorwo hihi mahota gukorwo magitetera ngerenwa yao na yahota gukorwo rita ria rĩngĩ ukorwo makionania ucamba wa thĩinĩ wa ligi harĩ ngarangano cia Kenya Premier League o tũrĩa ngũkoretwo ndakwĩra team iria tuoĩ nĩ Gor Mahia na AFC thaici ndigũcirora mũndũ wĩgĩcagi ndoĩ kũngano na kĩrĩa na igwe nĩkĩ gĩathire na mbere tondũ ũkĩrora thaici team ya Gor Mahia marĩ namba 4 na team ya AFC kwa ihinda rĩrĩ Table Stars marĩ namba 9 nĩkĩ gĩacenjirie thaici no nyambe njuge ligi no tugukoretwo ndauga na hagabere no njeru muno ndikoretwo ithiite na mbere no ngicoka na hau thutha hanini Julia Moiso kirabu kia AFC gukua ikombe kia riri ona thengia gukorwo yes ni iria tukuga ni community based clubs niturama compare na Manchester so uhoro wegie urugamiriri wa kirabu kiu ri hota gukorwo ari kana ucangire na njira nene gukorwo kirabu giki gitikoretwo ikorwo no urugamiriri mwega thiini ni gukoretwo na ndugamano thiini wa kirabu kiu na muno makiria uhoro wegie urugamiriri wa athaki ingi makorwo ni maragithie na mbere matiri na mahinya ma gukorwo makiriha athaki hota gukorwo ari gitumi kinene na mwana uri ngikirigithania na ringi tandu wa Tusker kine kirabu kirakirugamirirwo ni kambuni koguo gikirora kwina urugamiriri mukinyaniru kana hihi munyitanyitu gikirigithania na kirabu ta giki uhoro wingi kirabu kia Gor Mahia na thengia gukorwo yes ni mathiaga gukona kimera giki ni makorwo makigomirwo ni uhoro wingi kimuhuko no matiaga mbinu cia gukorwo magicangithia ni twirika kuona hena kimera meriga gukorwo magicangithia uhoro wingi mbeca magakorwo makiruta pay bill koguo yes na thengia gukorwo ni kirabu kimwe successful thiini wa ligi ya mubira maguru guku bururi-ini uhoro uri ngugite na hau gabere uhoro wigie ona thiini wa irabu cia rugby ona guoka ni uhoro wigie irabu cia mubira wa maguru guku bururi-ini arugamiriri a irabu icio magirwo maikare thi mamenye yes tuhana o na tutige gutegemea muho kana kambuni imwe ati niyo ikorwo igiturugamira ona uhoro wigie mbeca kana sponsorship tubatie gukorwo na kambuni ciganona nigetha aya mangieheria ri no tukorwo tukirugamira naya ta uguringana nigetha makorwo makieheria kana nigetha ligi ya mubira maguru bururi-ini ikorwo igicokereria athaki ni makoretwo magumeirwo muno ni tondu irakoretwo irateririo na mieri hakuhi 5 ureko mehaririria no kiama kiria kiragugamirira kiria ri kirathie kauga omune tari kindu fulani ni twakorwo tukiambia ligi ona gwa kuhiriria ri makauga ni twarugamia twatwarithia ndigwiciria kwina mundu ngigithia thiini wa ligi iyo na ndaramenya hihi ligi ino yakwa ikiambiriria ri koguo andu makorwo makiria mbia ciakwa no ona brand yakwa ndirakorwo ikioneka thiini wa kiharo ongirora nigetha ligi iyo kiambiririe kirabu kia Gor Mahia giakoretwo maekiranira agreement na kambuni ya Betafric deal yari ya miaka 3 ndio uria gwacokire gugithie ngeigua iyo ni yeheria ni thirikari ruguru wa mundu gwitwo Muthingi niyo marehire thogothogo icio magicoka riu mararugamirwo ni kambuni ya Sport Pesa niki utangenyita kambuni ici ciere cikurugamirire ati in case ona kongethie undu imwe yeherie rugendo rwanyu rutigutuba ni ruguthie na mbere ni filter kiria sponsorship ici cia especially cia muthako wa kamari cio korwo igicokereria thutha wa gukorwo magitwarwo ihenya muno ni mundu gwitwo Karauri auria munene kana ni mubunge wa Kasarani na nowe munene wa Sport Pesa na ikorirwo agi sponsor rugby hihi iyo ni njira imwe ya gutuonia ati wigithia wa kamari kana hihi kambuni cia kamari ni gukorwo igicoka amwe na wa sponsorship riria thirikari yarehire horo wigie igoti gukorwo rikirengwo mwena wao ri ndonire ni ta maringwo igutha inene muno tondu ngikirora mambire magitiganiria irabu cia guku bururi-ini magithie na nja wa bururi gukorwo makigithia kuo
haiko nĩ tuokĩte mĩtaratara ĩrĩa yakoretwo ĩigithĩtio hau mbere na nĩ kambuni icio ciokĩte cithiĩte ndigwĩciria kuma mwaka wa 2019 nĩguo rĩa mbere tuonire kĩrabu kĩa Ngeretha gĩgĩthaka na kĩrabu gĩa gũkũ bũrũri-inĩ kuma hau mahenya mokĩte kana mĩthako ona either ũkorwo nĩ rugby kũ mathako mokĩte macokĩte na thutha nĩ tondũ kambuni ici nĩ ciakorirwo cikĩeherio tondũ mũrarengwo kĩgĩna kĩnene mũno rĩngĩ ona rĩngĩ kĩrĩa mũrathiĩ kũigithia na gũkũ na mũtirahota wega ko thirikari ĩngĩetĩkĩrithie tondũ nĩ taranda cia athaki ciahĩmbagĩrio na magakorwo magĩteithĩrĩria mũno rĩ mangĩrekire mathiĩ na mbere ũguo mekaga tondũ yani oko nĩ arĩa marakĩenda hihi kũnyitanyitia ũhoro wĩgiĩ mĩthakĩre rĩ marore mũndũ mũno mwena ũrĩa warĩa marakĩigithia thĩinĩ wa kĩrĩa kana arĩa magĩũtha thĩinĩ wa ciũthi icio cia tũmarĩ na ũguo nĩ ũhoro wĩgiĩ kambuni rĩ ĩrekwo ĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra mathako gũkũ bũrũri-inĩ tondũ ũngĩkĩrora niĩ ngwĩciria thaa ici angĩkorwo no twathire na mbere na arĩa mambĩrĩirie tũngĩrĩ na athaki aingĩ mũno marathakĩra irabu cia nja wa bũrũri twĩ hau wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ team rĩ team ya Wazito kimera gĩkĩ matimathaka mbĩtĩka ona ĩmwe hihi ũrũgamĩrĩri wa Kagi nĩ wa make mistake ya promote Wazito nginya Premier League tondũ rĩrĩa marĩ NSL nĩo makoragwo magĩtongoria no kwa ihinda rĩrĩ Wazito nĩ maremeirwo biũ nĩ ngarangano cia Kenya Premier League hihi nĩ management yokire gĩthũka kana hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũhoro team-inĩ ya Wazito ndĩraririkana nĩ kũrarĩ na cira thĩinĩ wa sports tribunal na nĩ cira ũrĩa ũrathiaga na mbere na gũkũrania thĩinĩ wa irabu iria ciakorirwo cigĩikũrũkio ngathĩ kĩmera gĩthiru na irabu iria ciakorirwo cikĩambatio thutha wa kĩrabu kĩa APS ya Bomet na Kona Rangers iria ciagĩthakagĩra thĩinĩ wa ligi ya mbere na ya kerĩ thĩinĩ wa kũrĩa macinani ũkorwo matwarĩte cira thĩinĩ wa igoti rĩu makiuga agĩkorwo nĩ mekire ũrĩa mekire makĩigithia thĩinĩ wa mũbira ũcio na makĩambatĩrio ngathĩ na magĩkorwo magĩthaka thĩinĩ wa ngucanio ciao ciothe rĩ nĩkĩ kĩragĩtũma guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ gũikũrũkia irabu iria ciagĩkorirwo cikĩringia thĩinĩ wa ligi ĩyo imwe ciacio arĩ Ahaki na Mathare United na Wazito nĩkĩ kĩra maragiria kana arĩa magĩkorirwo makiamũrwo ũkorwo makĩitwo itanya rĩu rĩa ũkorwo ligi ĩkorwo ĩgĩikĩrio moko gũtirĩ mũhotani na gũtirĩ irabu cigũkorwo cigĩikũrũkio kana gũkorwo cikĩambatĩrio ngathĩ rĩu hau nĩho hagĩkoretwo gĩtuthũra ndereti ĩyo na ngwĩciria kũringana na ndũmĩrĩri ĩragĩkorirwo ĩkĩrekererio mũthĩ wa ira nĩ kĩama kĩrĩa kĩramataga mũbira gũkũ bũrũri-inĩ kĩratuĩkire irabu cia Mathare na Wazito ciahota gũkorwo cigĩthiĩ na mbere na mbĩtĩka ciao ngwĩciria hau nĩho maragĩkorwo magĩeterera itua ũrĩa gũgũtua hihi mahota gũkorwo magĩcokeria thĩinĩ wa ligi ya kerĩ kũrĩa thĩinĩ wa NSL kana hihi mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mbĩtĩka cia ligi ya mũbira gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgwĩciria atĩ Wazito kuma mabuta nyabara wao hau nĩho mathĩna mao mambĩrĩirie Wazito ngwĩciria nĩ ũhoro wĩgiĩ signings yao tondũ marĩ na business tycoon ndiraririkana rĩtwa rĩake no okĩte kũigithia arĩ wa kuma nja wa bũrũri okĩte kũigithia na thĩinĩ wa kĩrabu kĩu na nĩ makoretwo magĩka signing thĩna wao warĩ gũkorwo yes nĩ warehe mũthaki no ndũramenya hihi nĩ kũringanaga na formation ĩrĩa rĩngĩ nyabara arenda gũkorwo agĩthakithia na mũthaki hihi warehe thĩinĩ wa kĩrabu kĩu nĩ ĩratwarana ngwĩciria mistake ciao ciarĩ nene nĩ kuambĩrĩria hau ũguo abu rĩrĩa magĩkorirwo mũbiacara ũcio rĩrĩa onire nyamũ ĩno ndĩrarehe rĩngĩ baindũ arĩa erĩgagĩrĩra rĩ akĩyeheria tũkĩrũga ciĩgiĩ kana hihi ngathĩ ya kerĩ nĩ NSL nĩkĩ kĩratũma mbĩtĩka nyingĩ ikanjwo ngwĩciria no ũhoro wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri na kĩgĩna ũkorwo rĩngĩ kwĩna timu rĩngĩ citarĩ na ũhotekeku ũcio tondũ nomenya reke njuge ũkorwo kĩrani mũbira wa magũrũ na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ kĩrabu ngwĩciria nĩ ũgũbatara kĩgĩna kĩnene mũno gũkorwo nĩgetha ũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra tigiti ya athaki acio ndigwĩciria no hote gũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra ũguo wĩ nyiki ũtagũkorwo ũgĩikĩrĩrio hihi nĩ anyiti itemi thĩinĩ wa kĩrabu kĩu na rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũrathiĩ break ya mambura hihi break ĩno he ũrĩa ku affect athaki tondũ kuona atĩ mbĩtĩka nyingĩ irarekĩrĩra tarĩki 21 nyingĩ mũno ata KPL na NSL nyingĩ irarekĩrĩra tarĩki 21 na cirambirie atarũ ngarangano cia KPL ngũcia ci wiki ya gatano hihi break ĩno tũrakorwo tũgĩthiĩ is it too long ngĩrora tarĩu kũkũhe example na kĩrabu ta gĩa Tusker arĩa magĩtongoretie thĩinĩ wa ligi nginya thaa ici ũguo matarĩ marahotwo na ngucanio na ĩmwe
break yokaga maita mere no iko irakuhe advantage kana disadvantage kuringana na maumira maria ukoretwo kiandikithia ta kirabu gia Tusker ikoretwo ikiandikithia maumira mega muno no makoro makiheo break iyo gucokereria makoro hihi uria maratwarithagia maumira ri yani yahota gukorwo ni rakuma affect in a negative way no korwo break ino yahota gukorwo bado ikimahe ga chance ga guthi gukurekebisha hihi handu magirendire kuongerera makoro makiandikithia maumira mega biu no ongerera break ile turathie ni break ya mambura athaki ingi hihi ni ugucie magucoka me unfit kaingi athaki a guku bururi-ini ungirora ukimaringithania na ringi cia ligi cia gitaro kia Ruraya ni uigua hihi ona kuria maranyitĩka ringi maratumira ngina drugs na gaka no gakorwo chance njuru muno aikorwo ukuya mambura mau ringi we nwe turona ringi ugitherema thini wa nenda cio kinyaniria nonye ni uhurirwo mbica kuria unyuire ngina weremwo na nduretheria ki maundu ta macio maundu mau no horo wigie discipline no cio ukorwo cigitwarana na ngwiciria no uguo kau ni horo wigie unfit no aiko we nwe wona wathie we nwe haria wagitongoria horo wigie kamung'etho mukaumira kuria bara kwanyu ringi ni wikurani na maundu ta ma drugs ugo ndarakiuga handu ha guthi gutumira kahinda kau ukorwo ringi ugithie riu wiharirie tondu ligi ni kabfleki wa heyo aiko kirabu giaku ni kirandikithagia maumira moru ri uthi wirore hihi ri ni ndirari umwe waria hihi muthako wakwa utarakoragwo ukirehe kana ukigunia timu njagirwo gwika atia yani ona ranyitana na nyabara wakwa ri angini director hana haha ri tugicokereria ri hihi muthako wakwa wahota gukorwo ukiambatiria gikiro ni kuwethete uhoro wigie mundu gwitwo Patrick Matase na ni daklikate mundu gwitwo Matase aria twiriga guthaka ni atigirwo nja ni Harambee Stars hihi bururi wa Kenya ni ufirite kuhuthira talents iria twinacio gwiciria bitega ya mwisho agitigwo nja oko ndiraheti ari na nguraro na bado ugikirora miaka yake no guthie no mithiangu na ona rwe kuringana na coach uri ringi uhetwo kanya kau ugikirora timu ya bururi ya Harambee Stars thini wa ihinda riria koretwo kwina manyabara aingi muno maikoretwo thini wa ihinda riu na kwina ongi wakorirwo giuka kiheo ringi mieri ange 3 agicoka riu na ndiye kana ni agikorirwo kieherio thutha kuhurwo mukana tuticokire kuigua ndeto ciake o coach kuringanaga na formation yake ona thengia gukorwo matikorwo makiheo kahinda kanene ga gukorwo magithie na mbere na kuona timu ya bururi ngwiciria o mundu akorwo na formation yake na o mundu kuringana na uria hihi urakirona muthakio akihana mundu gwitwo Wanyama ni acokereirie timu ya Harambee Stars hena impact akurehe no njuge ne yes in a way na mwena uria ungi no njuge hihi hena mundu ahota gukorwo kimuka kamwanya kau ngumeoya chance ino in a positive way gwenda gukuhe example na mundu gwitwo Hakim Ziyech ni akoretwo anirira ni a retire na thini wa bitika cia AFCON ndakorirwo ikuruhanio ni timu yake ya Morocco na riu thutha wa gukorwo makigata tigiti wa gukorwo makinyita itemi thini wa bitika cia World Cup ni umwe athakire makorirwo manyitirire timu ya Morocco na njira nene muno yes we thini wa kiharo no gukorwo ita mutongoria wa timu tondu turone thini wa ngucanio icio ciothe ndanakorwo gikwo sub thini wa sub iria mundu gwitwo Warid Regragui arakoragwo agika thini wa timu ya Morocco koguo nie ngioya in a positive way hena upcoming talents thini wa timu ndoro wathaka ringi thini wa bitika cia kimabũrũri ona ndũĩ hihi umuthi tũngĩthi gũthaka na timu ta ya Senegal ringi mena mũndũ ngũthi ta mũndũ gwitwo Sadio Mane ũngĩhandwo atia situation iyo reno waheo chance ya gũkorwo kinyita mũndũ gwitwo Sadio Mane kana mũndũ gwitwo Ismail Sarr ũkũthaka atia riu hau niho hokaga mũndũ ta mũndũ Wanyama tondũ nĩagĩthakĩte thini wa ikiro icio cia ligi nene ona ingira haria kwira no ta muthakio tawe obatie wikio no tiga kumwitigira na wona wathaka uguo ri muthako waku hota gukorwo kiagirira the other way ahota gukorwo kiima mundu kamweke tondu wake uyu ni muthaki uthakite thiini wa gikiro kinene ugathaka thiini wa ligi ciothe thaici ugathaka thiini wa ligi cia USA koguo ona thiini wa kirabu kia FC Montreal kurarikanaga ahota gukorwo kandarathi yake yathira ahota kwa gukorwo akirini thiini wa kirabu kiu ni gwa kujua kira mundu gwitwa babo so oramaanisha atia
before wonete kirabu ri wahota gukorwo wi hau nja ndwena kirabu uthakire na wahota gukorwo gitikika long time ukorwo wonete kirabu kingi nigetha wenjiki na match fitness ukorwo gika atia hihi tuonaga aingi makorwo magicoka guku bururi-ini ona waga kirabu ukamba ukaikara uguo acoka ringi ri riri urona kirabu ri mwiri waku ni wenda kahinda ga gukorwo gitiki nigetha ukorwo wena match fitness aikorwo no agikorwo gicokeria thini wa timu ri hena muthaki upcoming we haria uria rutani ni athaki awe kanya kau tondu iwe ni mid koguo watuika tukwamba tu sacrifice chance ya mundu ngi nigetha ukorwo kioyo koguo no akorwo kiuraga moral uria hihi ngiroira kanya kau gako Murareri wa Muthingi TV turathie na mbere akurunga ciege mathako niria kwa getka boy wa Njau akana wanyindo kajita that sports girl na mwana wa Facebook ndirakorwo ngimuona mundu gwitwo Jane Kanuthu uroga we present mundu gwitwo John wa Kiriaini mundu gwitwo Patricia wa William Chelsea na wa Kiamara comedian na by the way mwambie gutwira ngaraga kana hii team ile mura ikoragwo mu support English Premier League kuna te ngaraga no cia World Cup cira ikorwo ikindikira mutho wa Sunday tuko tukirora table of stand kana ya cenjirie kana hihi mundu mugwitwo mwarabu ni aikorirwo agicenjia twambe tuhomokio hanini ni turacokereria turunge cigie mwena wa Qatar kana ngaraga no cia World Cup. Sienda nayo huko ndani unaacha hapo kwa luggage ndio uingie. Ni wacho kwa luggage namna gani nataka kutumia huko ndani? Nimekuja na hii gani ndio inatumika? Hii paketi ama hii kuchota? Kwani serious hii? Bwana wacheni mchezo bwana. Nini? Karibu customer. Hizi bidhaa unaziacha pale kwenye luggage ndipo sasa ufanye shopping kwa supermarket yetu. Kuchota ni kufanya shopping pekee. Ni kufanya shopping. Raundi hii chota mapema na Hetia Supermarket ndio best. Kwa mara nyingine tena Hetia Supermarket inakuletea chota na Hetia Supermarket. Kushiriki shindano la chota ni rahisi. Ingia tu Hetia Supermarket iliyo karibu nawe Kitale, Bungoma, Eldoret, Kakamega, Kisumu, Busia, Naivasha, Limuru, Nairobi, Thika, Nyeri, Meru, Chuka na Maua. Nunua bidhaa ya shilingi 600 na zaidi na utapewa raffle ticket. Jaza vizuri na utumbukize kwa sanduku iliyo mlangoni. Utakuwa umeingia kwa draw ya kujishindia zawadi kama gari 7 aina Daihatsu Mira, pikipiki 21 aina ya TVS, 1130 school fees, TVS, microwaves, shopping vouchers na vingine vingi. Bas, ni huku. Saidia bibi. Chota imethaminiwa na Kiwi Bacon, Savannah Juice Fruit Vial, My Choice Hand Wash, Zesta Choco Primo, Ketepa, Blue Band, Aramco, Oven Fresh Bread, Nivea, Silent Night Mattresses, Coca-Cola pamoja na Hisense. Shindano hili limeidhinishwa na BCLB permit number 0. Na nitwacokereria riu twambia turukana hihi atwigire kuria bururi-ini wa Qatar akuria timu ya Faraja timu ya Argentina nio maraikorirwo makiingira ikereka-ini ria finals. Hihi France na Argentina nukorwo ikwagiria mweke ugirora tigi makoragwo kejuge maki expect timu ya bururi wa Faraja gukora magikinya thini wa finals muno makiria ukirora thini wa statistics yege mupira wa maguru kuma mwaka wa 1998 ateteri abetika cia World Cup gutire kana ugikirora 98 timu ya Faraja thini wa 2002 Brazil mokitio go thini wa 2006 timu ya Italy
mokite makirutagirwo thiini wa group stage ona tukurikana ica ikuhi aria tondu aingi aria ingi maragitwira ria ni irika riri inini 2018 ukikirora timu ya bururi wa Germany makorirwo magikio nja thiini wa group stage 2014 timu ya bururi wa Spain makorirwo magikio nja thiini wa group stage koguo ukikirora ni timu yani kana aingi kuringana na statistics mubira wa maguru kuriragwo wambiorore history ni getha uhote gukorwo ukirora kana ukiamua kana ukianalyze uri uko ukianalyze aingi ona thengia gukorwo timu ya Faranja ne ina thaki aingi na ukikirora ngina thiini wa UEFA Nation League uria maikoragwo magithaka ni makoretwo thiini wa ngucanio ciao cia mwisho makoretwo makihurwo kana uko makiuma draw no tha ici uguo ni timu ni ndirarora nyone yahota gukorwo timu ya gatatu ukorwo igitetera bitika cia World Cup thutha timu ya bururi wa Brazil na timu ya Italy bitika ya gatatu kana hii ya gucaria namba 3 kana gucaria bronze medal timu ya Croatia moko maicemania na timu ya Morocco ogirora timu ya bururi wa Morocco ko hena timu irakorirwo githaka thiini wa ngucanio ici tutirakoragwo tuki expect ya gukorwo githaka wega uguo ni timu ya Morocco bao iria maikorirwo magibungo tha ici uguo timu ya bururi wa Faranja niyo makorirwo magibunga bao cia mbere kana ukorwo magifunga timu ya bururi wa Morocco bao ya mbere ya maikorirwo magibungwo ni timu ya bururi wa Canada ni gwifunga mebungire koguo thiini wa ikombe iki giothe timu ya Faranja niyo yakorwo ya mafunga kana ukorwo igibunja defense yao iko ni makorwo magithaka uria makorwo magithaka na timu ya Faranja mahota gukorwo makihura timu ya Croatia thengia gukorwo timu ya bururi wa Faranja ni makorwo makihota ngucanio ino timu ya Morocco ni onanirie muthako wa gikiro kiiguru muno na eke njuge finishing yao ni yari thi tondu ni makorwo magietha chances cigana ona maikorwo magite na hena bao ya mbere ni njuga ni mistake ya goalkeeper muthako no uma na chance ya kumwehereria hanini kwiragwo wita goalkeeper ona waumira make sure no eheria mubira ucio tondu riria waumira wacoka wauhitia yani ukorwo utigite mwanya munene muno ya uria ukorwo ifunga akona chance na kamweke kanene muno koguo riria waumira wita goalkeeper hoti ukorwo ukieheria mubira ucio na njira o yothe ukirora hihi team ta Portugal ni maitia mariko marakorwo magika timu ya bururi wa Portugal gwiciria aingi riria mahurire timu ya Switzerland na bao 6 kwa 1 monire ta magithie ngina final na gwiciria ugikirwa defense ya timu ya bururi wa Portugal ni njugaga ni njuge ni afunjaga muno tondu ugikirwa thiini wa ngucanio icio ciothe ndigwicia hena bitika marathakire matafungitwo ona mubira wa mbere magithaka na Ghana ni kuhona ni njugaga mahonokire ciarera na hena bao itakoragwo ngitikanirie muno penalty ria makorirwo makio ya Cristiano Ronaldo kugikirwa eke njuge ni makorirwo makierekire maumira maigana ona no riria makorirwo magicamania na timu ena defense ndito au no marakorirwo magithuma hinya wao na ni maracokire marafuta mundu gwitwo Fernando Santos muhu urauga ni haria akorirwo kima mundu gwitwo Cristiano ukorwo githaka ngaranga nino maikorwo magithaka na timu ya Morocco hihi ni gwicira Cristiano ni erehete gathina muthako-ini wa football reke nyambe ngoria kiuria Ronaldo akigwo nja magithaka na Switzerland mundu gwitwo Fernando Santos agikumio muno koguo aikono akumio riria waiganja wacoka warehe kimona gikikiretwo Ramos afunga hat-trick ario ngina tha ici gutikire muthaki ungira akifunga hat-trick thiini wa gikombe giki then wacoka wa muiganja mwahurwo kana mwarutwo ri niki kiragituma mundu te mahitia ni kuonania muthenya ucio ni twathaka tondu gikira bitikio ni mathakire no ruthingo ruria rwa imona cia Morocco matiahotire kurutwa. But do you feel like Cristiano ni akontrolaga muno uri kurathi na mbere mithako-ini? Ni njugite ukirora thiini wa gikombe giki Ronaldo tika penalty ria korirwo gifunga thiini wa game yao na timu ya bururi wa Ghana ndarakoretwo na muthako mwega muno thiini wa bitika icio cia World Cup koguo na ungirora uyu ti Ronaldo wa miaka te 4 kana 5 ya hau gathutha koguo ona ungirora riria akoretwo agithakira thiini wa kirabu kia Manchester United ni akoretwo akimwo kamwanya kaga gukorwo akiambiriria tondu akorwo ndaracoka thutha we wira wake ni gweterera na tha ici uguo ngwiciria Cristiano uguo ndauga ti wa miaka 4 5 ya hau gathutha haria onaga chance yani he can create
something out of nothing tha icio gone turonete ngina thini wa mbitika cia Europa League agithaka ni atika na goalkeeper na agate koguo coach akona atiri aiko ndurahota ngina guteithia timu wona iguo kana ku defend ire na wona wothi ni gufunga bado no rate chance iri akona eta murigo muno he timu ya Manchester United na timu ya bũrũri Portugal gwiciria nikio kiratumaga aigwo nja na kanya gake akaheo mundu hihi wina thakame ya kuhota gukorwo agitengera thiini wa 90 minutes na nikio urona akaingi hihi arakoragwo kiuma thiini wa bench tukirekireria akuma riria thabari ino ya mbiria ya Qatar na nginya riu turathie kumihinga hihi he maundu unutite ati timu ino ndi expectaga inuke ino ndi expectaga inuke ha mahitia fulani mahanike hihi niki unutite thabari nino yothe oko hena timu done ile oharaya ni timu ya bũrũri wa Germany to ngikirora kuma ni 2014 iria makore mahota gikombe giki na timu ya Spain kuma 2010 iria mahotire mbitika ici cia World Cup matikoretwo magita kana makiandikithia maumĩrĩra mega muno esi ni timu irathaka tikitaka haha na hano ngirora thini wa mbitika ciao ciothe ni makoragwo makipossess muno no thini wa ona ngirora ngina Euro cia 28 I mean 2010 thini wa World Cup 2012 thini wa Euro ria mokire kuhota ringi makoretwo magithaka na a force 9 iyo niyo koretwo system yao possess ria wathaka na a force 9 wira kiakoragwo ari kugeria guthaka na hakiri cia defenders koguo no athake either wing no athake thini wa gikiro gia gatagati koguo gutire mundu ngikiro ukimanyita wana wacamania na timu irahota kuhinga haria thutha ri nduri na target man yes wina creative midfielders area the way now thini wa timu iyo no gutire mundu ungihota gupenya kana riria aikirio mifira ya cross gutire mundu ungihota gukorwo gifunga ugikirwa hindi iragikorwo gikuheta riu ta 2010 makorio mahuthira muno mundu gwitwo David Villa na Cesc Fabregas aria maikoro magithaka thini wa timu iyo thaici uguo nie ndirona yako hena mahitia amekire mundu Alvaro Morata agufungira bao no aumire thini wa timu ya bũrũri wa Spain ena bao ithatu na eta top scorer thini wa timu iyo yes aguthakira ona ingiraga funga niki kiragiria umwambiririe angirabagia nake afu ona u ni kwa hingana muno ri agacoka karehe system yake tondu Alvaro Morata ni muthaki angifunga anytime yeah tukirekereria mbitika ya mwisho ani Argentina na France beti ya kwiha gweci ni roho yakwa irathi kwi Messi ona mwana kio thakite ngucanio ciothe agakua ikombe ciothe no hena ikombe kimuhititie niki kia World Cup ningirendire muno makoro magicamania na mundu gwitwo Cristiano Ronaldo thini wa finals no mbiteke Justina kana kaundu kau gatina hotekeka na ogirora mwana ino ne game ndito by the way gikirora imwana cia Faranja togo ndagikongiwa hena mundu gwitwo Kylian Mbappe uragithi na mbere na gwakania muno na ne agirwo gukorwo hihi akinyita thini wa mbitika icio ahota gukorwo agikua kiratu kia dhahabu na manyitani na mundu gwitwo Leo Messi thini wa mbitika eno thengia gukorwo ena miaka 35 ni urona mbitika ira agikorwo kana muthako uri agikorwo agiguthakira thini wa World Cup ino guthaka thini wa gufunga bao ithano na kuheana assist igiri thini wa mbitika ici na ukorwo no arakua timu ya bũrũri wa Argentina yani ni rakuonia gikiro kia muthaki uyu uria kihana koguo mwena uria ni ndirona ni mbitika ihota gukorwo ndito muno na ni macokera ma round of 16 mwaka wa 2018 kuria timu ya bũrũri wa Faranja yakorio kihurwo ni timu ya bũrũri wa Faranja yakorio kihura Argentina na bao 4-3 koguo ndeciria mutho wa kiumia ndahota ndarora uguo ndona Argentina ikirihiria tukirekereria mundu gwetwo NKG ria ratinda kindoro ndweci ni kinya turakinyukia ati ngarago na mwisho Croatia na timu ya Morocco timu ya Croatia na Morocco ugikirora timu ici cieri cirathaka system ciao ni tofauti muno tondu ugikirora imwana cia Croatia matengeragia mubira wao ni pass kahora tu no hena kindu maraga creativity ona thengia gukorwo mena Luka Modric haria thini wa gatagati kana gikiro gia gatagati ndaroraga magithaka na timu ya Brazil na timu ya Argentina ni magaga creativity
mundu ngihota kuheana akila pass haria thiini wa ithanduku na ukorwo hihi spirit defender yale magakorwo mahikatia na maroka gutungana na timu irakorirwo igihurwo bao ni timu ya Faranja peke yake tondu wengi magikorirwo magifunga magithaka na timu ya Japan koguo aiko mubira ndo akoro kingira thiini wa ndagika ciothe 90 igakorwo igithie draw macoke makia mwena penalty ni gutie mundu go ngiugira no timu ici ciene cionanĩtie thiini wa penalty ona guoka ari goalkeeper ni ega muno tondu wakirora timu ya Morocco magikorirwo makieheria timu ya Spain nayo Croatia magikorirwo makieheria timu ya bururi wa Brazil koguo ni timu guoka ni horo wa penalties magikoretwo magithaka muno no guoka ni horo wa penalties ni hau ngagitigira uri wagikorwo na munyaka mwega ciugo cia muciru kuri acambiki wa kutukorwo tukihinga ni no njugire ni wega muno nyambe njokie ngatho muno ni undu wa Muthingi TV ni undu wa kunyamukira na tugakorwo tugi changanua kana gukorwo tereta maundu megie mathako na ikoe hau na ni uranyona tucamanie kure iharo ni ngikwira ni njitaga Wairofu Wagatuma no ukorwo kingira thiini wa mutambo wakwa wa Facebook tukorwo tukiaria maingi mundu wetwo NK Njiri ndira gutigira kiwanja giki ukorwo gitabrokia tondu maitha ndirakorwo ngeikio ndirerwo we ni kuinuka winukite nie ngauga ni ngatho muno ni unyitaniri waku aria twaikorwo tukiraniria muno wa Facebook ni ngatho aria the maikorwo magituma tafarine ikorwo igigukinyira ni ngatho muno mundu gwetwo Namsha mundu gwetwo Andrew atindaki jikia ritho tindia githekia guku ndiramuthekia umuthi niria kwa getika Wambui wa Njau kana wanyendo kajita that sports girl njuge ngai wa moyo akwende akuige na akurathime rikana muthenya wa rucio tucemanie mwena wa Ulinzi Sports Complex haria ngaragano ni gatagati ga team ya Sofapaka na team ya Ulinzi na toria tukoragwo tukirekereria metameta cia mathako tutiaragia na ma X kwagia mairia o muthenya nyitanira na izwe mohoro-ini mathuthurie mathorime na makinyaniru kuma kaunti ciothe 47 guku bururi-ini oro hamwe na nja ya bururi tukimumenyithia ciegie uteti. Congratulations on your election. Urimi, biashara, mathako na mangĩ maingĩ. Nyitanira na niĩ Wangari wa Njoroge na niĩ Kariuki wa Nduati tugikumenyithia maria marakunuka mohoro-ini ma Muthingi TV kihumo gĩa gũtherema. twemenyire twina thina muingi muno thina ungiahutirio na moko uria wabahatikaga kurara nyumba araraga itara ringi ugekorwo thiurukiirio ni nyoka maguru no hau niho twambiririe kuona Ngai uhoro wa githomo no akiremire tondu nwana muraikingatwo muthenya ona we hitha uthie ringi mwarimu atarakuona kirathi no ari kumenya na kuingate na akahurwo muno ni ndirikana kuri mwarimu wanyu nite nginya guoko he mutumia ndathire ngikora burotingi akindwara kanitha kithingi kihonoka na ngĩambĩrĩria gũtungata kanitha-inĩ gũgĩtuĩka nĩ hoyaga ngoma andũ arĩa marakua kanitha nĩ wa Viviani mũndũ ũrekĩka ũndũ wothe nĩ wa Viviani nĩ ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩire mũno nginya ngĩamba kuona ta gũtarĩ Ngai. Ngai anjĩrire hihi ndirĩ wa maheni na ũrĩa njaragia nĩguo na nĩ hingagia maũndũ marĩa ũragerera ti ma gũkũnina no nĩ ma gũgũtwara hau hangĩ. Akili uyo ni akili ena thire ni o wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 cia rũcinĩ na Jumamothi thaa 2 nginya thaa 4 cia rũcinĩ.
nĩrĩragirĩrĩria akili gũkinyĩra mũkũnga mbura. Kamnunyu toinere bora demwa. Nyitanĩra na Muthingi TV tũgĩkũrehera tabarĩra ya gũcanjamũra ciana Akili Kids. Okay, never joke. Happy hippo, happy hippo. Akili, uyo nĩ akili, ena thirĩ. Nĩ o wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 cia rũcinĩ na Jumamothi thaa 2 nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Woi, itu nĩrĩragirĩrĩria akili gũkinyĩra mũkũnga mbura. Kamnunyu toinere bora demwa. Nyitanĩra na Muthingi TV tũgĩkũrehera tabarĩra ya gũcanjamũra ciana Akili Kids. Okay, never joke. Happy hippo, happy hippo. A very small percentage of people can protect what the future holds. Mahiga Homes has a track record that speaks for itself. With 5.95 million, you can get a 3-bedroom flat roof bungalow at Golden Park, Juja. We've handed over 9 estates and the 10th handover is coming soon. Your dream home is just a step away. Along the year, we have seen many changes coming in. We have been able to bring new team, fresh ideas, of people who can now come and bring other ideas of how things can be done. Continue supporting us. Your word to another person is what grows this company. When you refer somebody to come and invest with us, you have only built your network. When you give us your young people to come work with us, we grow them. You also continuing to build yourself. Our dear customer, this company belongs to all of us. The success of it belongs to all of us. So keep on holding us. 2023, we are looking to do greater things. As we have said, this is the 10th handover. But we are looking at 11th, 12th, 13th, and 14th, probably by mid of this coming year. Keep on supporting us. That 10,000, that 20,000, that 30,000, 50, 100, 500,000 goes a long way to actualizing your dream. I cannot do it alone without you. And that's why I urge those probably who are behind in terms of your payment, please support us. Keep on supporting us to be able to keep on doing what is right for you. Otherwise, in this company, we believe in one thing. We believe in possibilities. I have customers who have come with only deposits. They don't know where they'll get their balances. But trusting in God, we have seen them finish paying, occupying their houses, some doing it for investments, some doing it for rentals, and making a coin at the end of the day. We also seeing emerging business where those people who have built these houses, they are renting them for Airbnb and making good money out of it. So don't be left out. This is a place for you. We believe in you, you believe in us, and the journey becomes easy for both of us. So for us, Mahiga, we are a strong foundation of home ownership. Keep with us, be with us. God bless you as you prepare for your holidays, as you prepare to come and join us to celebrate this handover that is on 17th December 2022. And all will be well. 2023, those who have bought,
make a point of investing in another one. Those who have not bought, come, start the journey. It is never easy, but at the end of the day, you celebrate and you'll not even remember of the challenges of paying that came probably along the way. So with that, keep it here, keep it with us. We are your investment partner with strong foundation of home ownership. Thank you very much.